Ni kuri mithingi itari itu Saimo turi mithingi-ini twi matuko ma kurigiriria kiugo kia Ngai kiugaga mufinga Kristo hingo yo ni agoka na ndakendaga andu anja akendaga andu ahura umwe Saimo njugaga ndahonokie ndina kirema ni uranyona ni banga kana ki ni banga kiuria ni atiriri tondu ni ndahonokire ndi pastor ri kirema giki ni giathirire kiri oho getiathirire foundation ni irema niguo cia family ni maundu maria mekitwo ta tu atiriri Saimo tondu riu ni wahonoka ri na kwanyu ni kuri majini ri riu ni kuga te ndugaitwo tuku niguo andu mendaga guthondeka we andu maraturorera haha ri Saimo turi ahonoku ona kwi andu twihingaga muno no angiko nduri weheria majini macio nduri wakiria oteyo tondu umenye oteyo ri ihanditwo ku ni mundu kwenje wina authority iguru riaku ringi ni ota cia ciari aku andu maragikoma nginya nao eni na angiko ndu kuhota kumomora kigongona kiria angiko ndu kuhota go possess mithingire no mimomore no mite Saimo uri honokaga ukigwaga uri honokaga ugithinaga uri honokaga ugikombaga uri honokaga ukigata ono ugikoraga mundu ni muhunjia na ni endete Ngai biu no njohi eni mundu wa mithingi Saimo eni reke twari uguo ni njigite guthi uguo ndietekire maitho makwa mundu ungi murata wakwa muhunjia twakorwo nake tene nyumite kesha ngionaga kari kagwa mutaro ngeciria tondu ngari yo ni yagwa ri na ni utuku ri reke ngerio kumuteithia riria ahingurire murango ri ndagire gwitikia maitho makwa niki muhunjia kwanja ri nginya na kara ari to tondu ni kuri foundation cia kwao cia njohi niguo Saimo kwi andu nginya muthe ngu ni ahonoku na ni akibishop na ni mabishop na ni mendete Ngai na njira nene muno no thini wa mituri-ini hao ri ni kuri mithingi otharia ona ya gay ona ni kuri mithingi ya gay utari wa ndiru na mithingi ino ukuremwo ni kuiga kihonoko ukuremwo ni guturia kanitha ukuremwo ni guturia urituraga na merira yes kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K. Happy Sunday, how are you? Umeshinda aje? Ni njui ni watinda wega muno murata wakwa na ni njui murathime na muthenya wo muthi tugaga ati ni gutaukwo ni maundu make maundu ma thi ya kiroho tondu reke ngwire life is spiritual na wakigwa ndakwira uguo ukamenya twina ndungata ya Ngai Pastor Sam Mwaura kuma kuria gwa CCI kanitha wa CCI haha umoja 3 twinake muthenya wo muthi tuko tukiaraniria nake na topic yo muthi ni very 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 deep ino actually gutiri mundu tarafatara kumithikiriria nie nawe no riongi tondu ngwiciria ni topic ira affect mundu wothe itana kinya hau kana itana introduce Pastor Sam itikira ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing na ngukenie muno muno murata wakwa ndina broti ndira gutangathire kuma handu turetaga musingi ndagutangathire phase 1 ngigutangathira phase 2 ndiramitangатha last week yothe na wiki iri ngigucira niguo ndambirie kumitangatha no na phase 2 ni rathirire handu hau ndiramenya niki andu marathie makahenda uguo hau turendia brotisi na musingi ni handu hega muno ni gatauni kega muno by the way na haria ungithie witikire gukurania na tauni iyo ndakwira we wina munyaka na kuma barabara-ini ino twitaga main bypass ya Greater Northern Corridor iyo ni bypass barabara nene muno iria connectete barabara ino twitaga Garissa Road na barabara ya guthie Mombatha barabara ya guthie Embu tondu we hau mbere hena tauni itagwo Kanyonyo tauni nene muno wahituka hau tauni ino itagwo Musingi hau mbere twina Kithioko na hau mbere twina tauni ingi ucoke uthie Mwingi uguo ni gatauni gathiurukirio ni matauni na kuma bypass ino ndirakwira ya Greater Northern Corridor nginya mugunda-ini uyu ni kindu ndagika icio ithatu ngwiciria ni kiondu marahenda uguo ni handu harakura hena mukawa wakitwo munene muno hau witagwo Thatha Hills hau hena border control hau uguo ni handu hega nikio ndiragutangathire phase 1 wigithira na wiki ya mbere phase 2 irathira na wiki ya keri riu ndi phase 3 na phase 3 ona kamugunda karia keho ndigwiciria ni cikinyete broti 15 tondu karario kamugunda kanini uguo no ngurie tu
wathikiriria video no murata wakwa wewe na nja wa bururi wewe Gulf wewe ku itikira ku invest na ihenya otoria kungihotekeka broti ici ni cia 50 by 100 na ciina title hamwe na title ndirakwenderia ciringi 150 peke yake wenda kugura na installment ciuka 170 wigirire deposit ya 50 balance uri hena mieri 6 murata wakwa ndirauga atiriri na ndirira andu atiriri angikorwo 2024 ndunahota kugura kindu ri uguraga froti gaka kamwe igirira 50 icio ingithie na mbere kuriha mwaka ucio ungi ugagia atiriri 2024 ri ni ndagire na froti kuma gwa kambuni ya tayari kambuni genuine kambuni legit broti icio cina title beyo ndakugwetera ni including title deed wofici ya tayari cikuria Thika building twetaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 ungekenda kuhura thimu hura na beno 0715999909 0715999909 no nani no uhurire na 0724333313 wegire na handu haku riu reke tugeithio ni ndungate no ya Ngai Pastor Sam Waura wa Njerera muthenya wa umuthi na nigetha tuigwe ria Ngai arenda mko karibu sana Pastor Sam we karibu sana ndakena muno na ni complimentaga mundu thutio yaku ni yanjaka muno ndio ngiugo gukanjukira na ngitayo asante sana karibu sana asante sana ndakena muno nigukuona niguo kahinda kangi ndakoithie muno mwiroreri witu haria hothe uri inyu mwe Kenya mwe diaspora karibuni sana thiini wa tafarira eno ya gutaukwo ni maundu ma kiroho karibuni sana asanteni sana mbere atuthiete ri he mundu njerire ngugeithie muno okay na njira ingia gukinya ngeithi ici ri no igue uru muno okay ndagire thimu ira aretwo Alice Wambui aikaraga New York okay na njiri atirire okaga kundehe gukwaga gucinira nyumba na gicagi giaku na mwaki niki niguo anjiri ate ngwira te mutumia ule wakurire ukaraga kurehe Pastor Sam ndamumenya mutumia mukeni muno mutumia mukeni muno niguo anjira ngugeithie muno nindageithika muno na njira ni egukuhe thiguko yaku na ihenya muno anjira umuthi ri ni egukuhe thiguko arorathimwo muno ni Ngai amen niguo na ndagikena muno niguo mutumia mukeni muno nindamumenya twaririe nake ihinda inene muno ndungiigua gwika ate ona kurenga thimu mukiaria nake she's a very nice woman niguo ndagikena muno ni uhoro wa Ngai ndari nake twarie nake umuthi anjira ngikugeithie ni wega gwikinyia ngeithi nindageithika muno twi mambura-ini ma thiguku na turaririkana thiguku ya guciarwo kwa muru wa Ngai niguo uria watumire tuhunjie kiugo giki very true gwatara kinjetera thiguku ri ni ona tuma haha no riria thiguku ni ukioi haria ngukuguthukia ni umenye riri kiugo kia Ngai kiuga thiini wa ibuku ria Agalatia 6:6 mundu wa Ngai ri uria kurutaga kiugo ri niguo ni wega kugayanaga indo cia kwiria njega nake okay riu ni tondu nani ngurutaga kiugo kia Ngai ri indo cia kwiria njega ri no nginya tugayane no nginya tukagayana nawe okay koguo thiguku yaku niguo no twagirwo ni kugayana nawe ukumibatara ri ukwenda kumiria muthenya ucio ikana ri reke ngamiria muthenya ucio nigetha nani ngure umuthi nguhe mutana nguhe yakwa umuthi niguo nigetha nani yaku ngaria amen toka riu umuthi niguo haha na twenda kwariria andu aya Ngai atuheire tumendete muno na tumitaga tafarira ya gutaukwo ni maundu ma kiroho niguo tondu tuigire tuikaraga thiini wa thi ya kiroho very true ni kuri maundu mahanikaga thiini wa thi ya kiroho umuthi ngwenda tucuthirie riri magongona na mithingi ya family na nikio ndauga tondu ni ukuhutiria undu ucio ndauga atiriri undu ucio gutiri mundu utarahutia tondu gutiri mundu utari na magongona makwao kana ni hari gutiri mundu utari na magongona makwao na mithingi tondu kohe kindu saimo kigiaga andu ni mithingi niguo na muthingi wa nyumba eno ri saimo ndungiwona niguo ona kwa wi musongi muno na ringi family iria tumite ri ni family ciena kona mithingi itari miega mithingi itari ya ungai niguo tauta tu atire family athiete kwaga Ngai ri ituraga kwaga Ngai family yo ri kwina muthingi wa uganga ku
worogi koguo mundu ungi angiuka ri thiini wa muthingi-ini ucio ri ukoraga ningi warira o maundu macio morogi niguo tondu kiria gikuite family iyo ri ni mithingio njarie tugithii na mbere he mutumia urahurire thimu na andu tatatu makoretwo meetikirite kanjira pastor nie ndi wa Githemengu. Githemengu ni kuga gita ni ndamona andu agita andu ria maragia kiugo no maige irigo rire riaku riagirite no akwire gabuti kau ni kega gataro kangi ukore ndugekira kangi niki ndo agita kiu nie ri nie gitingi affect yo naki ona muroreri witu raturorera haha ri andu ta acio ri matingwo to affect yo naki na ni njugaga atiriri kagutangikorwo ithio andu akiroho tukona Githemengu gia kiroho toiga atiri saimo kituka Pastor Sam ukurathimwo ukarathimwo ukarathimwo hau tondu ithuĩ ri turi agita kiu no kuraga atiriri thiini wa foundation iria ri ni kuri andu ingi family nyingi inwe ciana cerera rogi family nyingi ciana thie kwaganga family nyingi ciana rongoria ngaingi riu foundation ciao ri ikoragwo na maundu maya riu kuraga atiriri mundu toyo ungituiria muno kwao ri ni kuri mithingi ya witchcraft nikio riu rona ni gakenge ni kana gaciaritwo thiini wa family ina witchcraft riu maya ni matunda ma family yo riu koguo maundu ara operate na maundu ma muthemba tocio na ti kwenda gwake no ngirajete ni pastor ri njiaritwo ndina manyaganyaga mwiri wakwa na ti kwenda na ndikoraga ni ngenda guthii kwa wachawi tondu na kuo kuri ona kigongo kwina foundation ya ororogi kwina foundation ni iramwita riu ni iramwita riu tondu ni kwaricitwo foundation iyo kwina ihiga ria kiro ria witchcraft ri riu koraga atire nake ri arenda gwika oro uguo kuigirira ihiga-ini riu na foundation ni Pastor Sam ndarikia gwiciria horo ayo ndona ni kindu very tricky muno tondu wa riri taru ngimomora nyumba eno ri utakikimomora foundation tondu ina thi ndungimimomora na nigukuonia thiini wa Biblia twagirwo ni kumomora ni kuguria foundation icio kumicimba Ngai atuhe tondu umenye foundation ni kuga ni root ni miri na kindu giothe mutiri maita maingi thio turwaga na muti haha iguru no miri ri tutirwaga na miri na nikio utangimunya miri yothe iyo ya witchcraft thiini wa family ukoraga atiriri kiundu kiria ri no kirithunduka no kirithunduka kwa mwana githunduke kwe mutumia uria ona wahika ku na ndanamenya niki giatuma thi kwa witchcraft no tondu ni waruciaro-ini ni ingira thiini wa ruciaro-ini ruu ri ukoraga kumanagia na hau ri onake araka mwaka uria wakitwo mbere wa witchcraft ta ni turore riri kundu kona kuningira mithingi ya njohi kundu kona kuona mithingi ya njohi baba wanyu ni guka wanyu ni endagia njohi ni anyuaga warugagira andu muratina no warugagira andu muratina we riu nawe ri baba wanyu akiiga karafu hau we nawe ri ukoraga riu ni na unyuaga na ni ugeragia gutigo karemwo niki tondu kwina roots kwina foundation cia njohi ciari icio ni andu aria mari kuo mbere ngiuka muthi studio ri he mutumia wahurira thimu na mutumia ucio Ngai aromuririkana muno Pastor Sam ni ngumwira akuhurire thimu na ni ndimwirire uguo anjirire atiriri Simon njira uria ngwika nie mwana wakwa anyure njohi akiguruka mathare mwana wa muiritu taguo njohi-ini ucio ngi mwana keri ati aranyure anyuaga njohi riu iyo arokire arokara gutha murango hendi aratukana mutu uguo ni undu wa njohi iria riu nake arorete hu ha kuguruka riu iyo ni foundation ihana atia iyo ni foundation no nginya tombe o adiru riu na root na miri amenye ati niki gitumaga mundu uyu anyue maita maingi Simon ithu turoraga na guku iguru nyumba uria yakitwo no tutirikanaga kurora foundation hihi tokorwo kwanyu kwi andu manyuaga njohi tokorwo hihi mundu uyu tuitwo ritwa riake ni anyuaga njohi tokorwo hihi kwanyu kwi mundu warugaga njohi tokorwo hihi kwanyu kwi mundu ona arathimirwo na njohi ona abatitheirio na njohi na mata mambaki ni mundu toyo ri ungiega kumomora foundation ta ici cia muthemba uyu ri ugukura thiini wa family yo ri ikiambiriria kuhinyiririo ni foundation icio tondu riu ri foundation ta riu Simon ri ungiega kumomora foundation ino ri oguo iga ya nyumba ino ri uke uigirire foundation muthingi ungi iguru ri riu nake uria ungi okeri aigire muthingi ungi iguru ri kuonania atiri already family ino ri ikuitwo ni muthingi wa njohi uria wa mbere riu koguo hindi ciothe ri urikoraga mureka undu umwe tondu kindu kia mbere muthingi ri ni unyitithanagia andu tau andu a muthingi umwe ri ukoraga atiriri mwanyitithanio ni njohi
oko nä kå rä foundation ya njohi nä kä ndå kä nyitithanagia andå Nĩguo. manyitithanio nä kä å ndå kä mwe o ta å rä a wonaga må ndå akä ihiga ihiga rä ngä akaigä rä ra mahiga macio mothe nä kå nyitana manyitanaga koguo no nginya wambä rore atä rä rä thä na waku rä å nyitithanä tio na kä Nĩguo. tamba niä ndikuga wä yethe rä tamba å rore foundation ya kwanyu caimo thä na å rä a må nene må no å koragwo na ithuä nä foundation å ngä hota kå momora må thingi na kä gongona gä a kwanyu caimo he maå ndå matagakå hinyä rä ria thä inä wa må tå waku Nĩguo. no maita maingä ithuä tå tihotaga kå deal na foundation tå tihotaga kå deal na altar cia gwitå tå ndiraga na gå kå igå rå maå ndå thä na waku nä kä å ka deal na gå kå igå no ndwenda kå deal na root na kä rä a kä ragia andå ingä ona maratwä rore haha nä foundation Nĩguo. cia kå rä a tumä te Nĩguo. tarä u rä gå kä rä kå ndå gwä foundation cia gå ici Ĩhĩ. Ona ciotharia. nacio tharia tau caimo kwä må ndå wä rä ga kå njä ra pastor niä ngä ragia kwaga kå iya Ndũngĩhota. na nä ma må ndå å cio niä ndanamå he nginya wä ra handå kabaie må cumarä na nä bundi mwega må no nä etagä rwo mawä ra no nginya akå iye No arĩhĩtũka na kĩndũ. mama kaba hä tå ke kaba o ihiga aikie må huko no ndangä tä kia atä no ume site ataiyä te kä ndå Nĩguo. tondå thä inä wa foundation ya kwao rä nä foundation ya å ici Nĩguo. rä u må ndå å yå rä angäaga gå tigithå kanio å gå kora nake ciana ciake nä ici cai må ndå nginya kå må thä kwä må ndå nginya ngå kwä ngä å ra itå ra nä kå menyekaga atä ngå kwä ä yo ndä ngä thiä kå ndä thiä te kå ndå kå nene kwang'ania. nä yamberorwo kwang'ania Nĩguo. Ona gwitũ nĩ kwarĩ na njana ta ĩyo. Ona icembe rĩngĩ orire ikũmbĩ rĩ. Rĩu nĩ ng'ani ũroire. Akorwo nĩ aracerete. Ona mũtigwetha kũndũ kũngĩ. ona angä korwo ndä gå cerete tondå korwo nä kå ikaine atä rä rä Nĩguo. nä kå rä foundation å ngä tuä ria we tuä wambä rä ria kä å ndå kä u Nĩguo. kwä må ndå kwao wanaiya rä u foundation ä rä a rä ä kä aga må ndå å kå mä momora na kumanagia na hau rä ciana rä å koraga nä kå hinyä rä ka irahinyä rä ka nä foundation tondå nacio ciakaga igå rå wa foundation ingä Na ngwĩciria ona foundation nĩ ĩcukaga mũndũ tondũ wa rĩrĩ. Ta rĩu Pastor Sam nĩ he kaũndũ ingĩrwo wĩkĩte ngũtetere. eni Na kwĩ mũndũ itangĩtetera. eni Already nĩ kũngĩrwo nĩ kũiyĩtwo. Ũcio tũtingĩtetera. sasa ona nä kå rä må ndå å ngä må rata wakwa hä ndä ciothe kå ngä airwo no nginya ambe anyitwo na ona ko tiwe tondå nä å hä kaine atä rä rä Nĩguo. må ndå å cio rä å ndå å cio ndangä korwo kå nene Atĩ hĩ kũna nĩ kũiyĩ. Nĩ mũrĩtie ng'ania. nä må rorete kwagania Nĩguo. na rä ngä ona tokwauma Nairobi tokwarokire å tukå Ndakwĩra. tondå foundation rä ya kwanyu nä ä hana Nĩguo. na nä nyitithanagio na kä å ndå å ngä tuä ria må no agukawe thä inä wa gä tina-inä kä ao rä mä ri-inä yao rä nä kå rä ka å ici Kwarĩ na caimå nä gå ru ũici. må no nä hinya må no atä kä å ndå atä gä å ke gä gå korera å guo wä nyika Ũguo. aca maheni no nginya kä ngä korwo harä a kiumä te Nĩguo. ndå nginya gwä kå ndå gwä foundation cio tharia Ĩni. Ĩni. Mũno. Ũkonaga ma mũndũ nĩ arageria gũtiga. No ahiki maramuma ũũ. ta kå ndå guothe gwä bamä rä nyingä kå ndå guothe kå hikä te atumia Kũu. kuma erä gå thiä na igå rå Nĩguo. kå ndå kå u gwä kä gongona gä otharia na kwä mä thingi otharia Niĩ ona gũkĩrĩ arata akwa mamakagia mwe. Ma ũrona mũndũ aracenjania ona nguo tagĩcenjagia ũguo. aca We no ũcenjie nguo maita matatũ mũthenya. ndå ngä cenjia ona no kå rä o nä thimu å kuaga Mũndũ agĩkinya hau atĩ ahiki nĩ agũkorwo na ahiki ta atatũ mũthenya rĩ. Nĩkĩ kĩu? nä foundation å ngä tuä ria må no na ndakwä ra å guo kå ndå kå ingä kå rä atumia erä atatå Nĩguo. gå thiä na mbere kå ndå kå u nä kå rä foundation yotharia Nĩguo. no kå rä a å tharia wä må hithe å kahithwo kä hiko-inä Nĩguo. no nä å tharia Okay. nä kå rä å hithä two kä hiko-inä nĩguo. no kå ndå kå u kwä å tharia na andå acio rä maciarä two guo rä å koraga må ndå å cio å guo raiga caimo nä arageria nginya kwaga gå tharia nä arageria Mũndũ kwaga wahota. kwenda nginya andå anja no arakora atä tondå nä kå rä kä gongona tondå nä kå rä mä thingi ya kwao rä ngä na må ndå å rä a tuä two ahikä tie atumia nana rä ngä må ndå å rä a tuä te arä må ndå wa kå rå ra rä u må ndå å cio rä arä koraga kä å ndå kä rä a rä tondå akä two thä inä wa må thingi-inä å cio wotheria rä ageragia gwä ka maå ndå ma kwaga kwenda no agakora atä rä rä nä arenda kå rå ra tondå nä kå rä kä gongona kä aragia ä hihi wä ratwä rorera nä kä gongona kä rä kå kä aragia Kĩaragia kwanyu kwanyu. nä mä thingi ä rä kwä yo yambararä tio kwanyu Nĩguo. caimo tareke twaria haha ta rä u å ngä rora thä inä wa bamä ta ya eri rä kä ndä kä rä a kä ambararä tio kå u rä nä kwarä na må thingi wa ngai Nĩguo. na bamä rä nyingä rä ta rä u bamä rä itå rä nä yaumaga batha gwitå gwä fathers a Catholic Okay.
kugudina mbere family cito Okay. ni kuri fathers a Catholic ni kuri pastors a independent Okay. koguo riu ogratire gwituri ni kuri kigongona kiu koguo ringiri ni ndigang'anyanaga kana kung'ang'ana guka kuhunjia tondu rindi ni kuri ota ni kuri mithingi ya igiro ya uhoro wa Ngai thini wa family koguo riu ni umuthi uguo ri ni kuri ihiga ri ni wakwa ri ni kuri twarithia na mbere no undu uria wi hinya haha Saimo na undu uria Saitani agiragia andu meke ni kuguithia magongona macio na gwaka magongona mangi meru thini wa family Niguo. ni kumamura magongona macio wamenya kwenyu gikigongona giotharia Saimo tiwega gutwarithia kigongona giki giotharia na mbere wega ni kumamura ihiga riu na kuhanda kigongona kingi kia Ngai tondu tareke gwire ona guku thi ndo tuikaraga ri kuhituka ibuku ria thaburi ri guku thi ndo tuikaraga ni muthingi ni ri muthingi Niguo. na mundu uria waharirie waigire muthingi wa mbere ri ni Ngai Niguo. agicoka kiga muthingi wa Kristo riu ri nake mundu wothe uguka ri thiini wa honoki-ini uyu ri no nginya ake muthingi-ini wa Kristo Niguo. na thina witu ni atiriri Saimo ni kiria twakaga nakio ona thiini wa honokio Niguo. tau thiini wa family-ini ri ni kuri mithingi yakirwo na mahiga ingi strong muno ni kuri mithingi yakirwo na ndoro iyo ni raithi muno gutharia ni kuri mithingi ingi yakirwo na icicio na ni kuri mithingi ingi yakirwo na nyeki mithingi yari mihuthu muno na undu uria ngwenda kwira mundu uraturera haha Saimo mithingi ni yaragia Mithingi ni yaragia. mithingi ni yaragia Ona ngwiciria niyo itaga maundu macio. niwe mitaga Okorwo wi githaria kai aiki eni ukona gwagibuatwo ni aiki. eni ya kieria Niguo. ona Ngai arakĩarĩria mũthingi wa igũrũ akarĩria matu tondũ mĩthingi nĩ yaragia na mĩthingi nĩ iguaga Okay. na rĩu ũmũthĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtuma thutha kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩaria gwitũ nĩ mĩthingi Saimo ndũĩ nginya gwĩ kũndũ kwĩ mĩthingi ya thĩna Eni. Oi. Ugakoraga thina uria wi kuu. nĩ thĩna ũranyitĩka Nginya ukamaka. Nĩ rwathi kundu ugakorwo uria kuhana ukamaka. Ukathi ukihoyaga Ngai ukera Ngai ndaguthaitha ndukanareke. Saimo kwĩ mĩthingi teyo ona ũngĩhika kũu ũrarĩ na kĩo ũkoraga we nawe ũikaraga andũ ũhana andũ a kũu Anga ndwagĩrĩirwo nĩ kũhika kũndũ ta kũu na ndirauga ũguo na ũru. nĩwagĩrĩirwo kũhika no rĩu ũhike kũrĩa Ũthiĩ ũnyitithanie na mũndũ ũcio. Eti tathiĩ ũkarone ũrĩa nginya kwĩ mĩthingi ya kũndũ family icio ciũĩkaine na gĩko very true. Very true. ona ũngĩhikania kuo Waikania mwaikia mũtumia. ũrĩkoraga rũgĩo harĩa gĩcungi Ũrĩingĩraga mũrango ũgategwo nĩ ndaipo ũkagwĩra mathuku ũkagwĩra poti ĩnamo. tondũ kwĩ mũthingi wa gĩko na mĩthingi ĩyo rĩ ũngĩaga Saimo kũmĩmomora ũngĩaga kũmĩkiria mwĩroreri witũ ũkoraga mĩthingi ĩyo rĩ ĩgiaga ciana ĩkagia ciana cia ciana ciaku ĩkagia nginya rũciaro rwa kana Niguo. koguo nĩ wega mũno ona twahonoka na mũndũ ũratwĩrorera haha nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ mĩthingi ndĩhonokaga Aya. o ta icio itihonokaga Ndũngĩcihoera ihonoke. aca rĩu maũndũ nĩ merĩ tũkuona haha thĩinĩ wa Biblia no nginya ũcigũithie nĩgetha ũhote kũhanda kĩgongona kĩa Ngai No gĩcigũithia nĩ wambe wenjere. no nginya wenjere Ũke wĩigĩrĩre ũngĩ igũrũ. kwanja Biblia yoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli ũhukũrie Ngai we mwenyewe nĩ arahukũria mĩthingi ya Jerusalem na kũhukũria nĩ kũmĩenjera Ũguo nĩ wĩra. nĩ wĩra Saimo kwĩ mĩthingi tũrabatara kwenjera no maita maingĩ tuonaga mũthingi na haha igũrũ no tũtiũĩ ĩngĩ ĩ deep Niguo. nĩ basement ĩngĩ kũndũ kĩenjetwo yakĩtwo ta rĩu ũmenye ũgĩaka ngoroba rĩ tiguo ũngĩmĩaka ũgĩaka kĩrĩa bangarũ aca ũgũkora nĩ wathiĩ kothi ta ithano thĩ ũguo ti mahoya ma thikũ ĩmwe ti mahoya ma thikũ ĩmwe nĩguo Saimo nĩ ũkũhoyanga nĩguo nĩ ũkũmĩenjangĩra na tũkire haha ona ithuĩ haha twatũmwo haha nĩ Ngai na kiugo gĩkĩ amen nĩkĩo Mwathani atũhe kiugo gĩkĩ nĩgetha twenjere mĩthingi ĩyo ya kwanyu mĩthingi ĩyo ĩgiragia ũhike amen mĩthingi ĩyo ĩgiragia ũhikanie mĩthingi ĩyo ĩtũmaga ũnyue njohi mĩthingi ĩyo ĩtũmaga ũiye mĩthingi ĩyo ĩtũmaga ũkombe ũkaga wĩra tũka kũmĩenjera tondũ kĩndũ kĩhithe rĩ Saimo ndũngĩkĩona ndũngĩkĩona nĩguo ndũngĩkĩona kĩndũ kĩhithe na mũthingi Saimo wenjagwo na ũkahithwo ndakwĩra ũgakunĩkĩrwo tau na haha thĩ tũikarĩte rĩ
ona ũtakĩũĩ nĩkĩ kĩenjere haha ndakwĩra ũtakĩũĩ mũthingi ũyũ nĩkĩ ona nĩ ũkoraga nyũmba ĩngĩ ta ĩno ĩkĩenjwo harĩ na kotoni hakamba hagaitwo kĩrĩa ĩtagwo handiko handiko tarori ta ithano ĩkahũrahũrwo rĩu ũrandita njĩra ũkĩnyita mũthingi ta ũcio tondũ no nginya wambe weherie handiko no nginya weherie handiko ĩyo nginya ũtigire nĩ wona ihiga rĩa mũico na kĩrĩa andũ a Ngai mekaga nĩ ngoro makuaga nĩguo Saimo kĩrĩa andũ ahonoku mekaga nĩ ngoro makuaga no ũngĩaga gũkua ngoro kĩmũthingi kĩu kĩaragia kwanyu kĩmũthingi kĩu kĩa gukaguo kĩmũthingi kĩu gĩa cũcũ wanyu kĩmũthingi kĩu gĩa gĩthemengo otogugire ũkoraga nĩ wathemenga tu na ndũĩ gĩthemengo gĩkĩ kĩaumire kũ ũkoraga tu ũrenda gũthiĩ kwago ũkoraga tu ũrenda gũthiĩ kwa ngomi ona kĩrĩ kĩo andũ mauti Kenya ũrona magĩcokana gũkũ gũthĩnja tũbũri tondũ nĩ kũrĩ mĩthingi yaigirwo nĩ athuri arĩa matoĩ Ngai athuri arĩa metaga guka athuri acio matateithirio nĩ Ngai nĩ kũrĩ tũmĩthingi twa mbũri maigire na nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ ũguo Karanja arenda kũigĩrĩra ihiga harĩ kamũthingi kau ka andũ akũrũ he mwanake njũĩ ithe rĩu nĩ wa maũndũ mau ma ngomi na kĩ mwanake wathiĩte wega mũno mwanake ũcio all of a sudden ndiuka nĩ ta kũgũrũka ndaiguire akĩambia kwaria maũndũ anga magwata ndai mwanake warĩ mũkũriu na akĩruta kĩremba ndacokire gũcemania nake thutha wa mĩaka ĩyo ndiamũmenyaga ndariga arerete marasta nĩ ahĩnjire ti mĩthingi ĩyo ĩramwĩta nĩ mĩthingi ĩyo ona kĩrĩa kĩratũma andũ macoke na gũkũ mauti Kenya nĩ mĩthingi na Saimo tũngĩhota kũmomora mĩthingi ĩyo Saimo niĩ tareke ngũtarĩrie nĩ ũkũhe kĩndũ thũire Saimo njugaga niĩ ndĩho thaa ici nĩgetha njige foundation njega ya ũngai gwakwa nĩguo he mũndũ wanogirio nĩ mĩthingi ĩyo mũndũ wetagwo Hana akĩrehe Samueli akĩmũhanda thĩinĩ wa ota nĩgetha Samueli aragĩrĩrie thĩinĩ wa family yao Saimo thĩinĩ wa family citũ nĩ tũrabatara Samueli wa gũtwaragĩrĩria ndika nĩ ũranyita nĩ ndĩranyita mũno no nginya ĩno ũngĩwerirwo momore nĩ magongona ma Ngai cia nĩ Gideon tondũ kĩrĩa kĩagiaga ndũrĩ Saimo kĩrĩa gĩtũmaga tũhũrwo kĩrĩa gĩtũmaga tũthĩne kĩrĩa gĩtũmaga twage kũigua mũgambo wa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga twage kũigua mũgambo wa Ngai nĩ magongona marĩa makoragwo family-inĩ citũ nĩguo Saimo ũmũthĩ andũ maratwĩrorera aha mamangĩhingũka ngoro mũndũ nĩ oĩ mũthingi wake nĩ kĩarĩte Saimo kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo tugire haha mĩthingi yao rĩ magĩrĩte ya Ikamba mĩthingi yao nĩ ya Mombatha nginya mena majini ta tweterere Saimo na mũrore witũ nĩ ũhathi wagĩra kĩjini na kĩu waka wakĩrehe thĩinĩ wa family yaku waiga kĩmũthingi kĩu na ndũkera nginya ciana ciaku he kĩnyau ũkoragwo nakĩo ndũkera ciana ciaku he nyoka ũheaga maguta he karumu gataingĩragwo he karumu ta njĩra Pastor Sam ona harĩ ũrauga ũhoro wa ngwĩciria ona rĩu ona anake arĩa mehamu kana airĩtu mũndũ akĩhikania na akĩhika rĩ nĩ wega kũroraga kũrĩa ũrahika Saimo okwo he kĩndũ na ndĩrerirwo gwetwo kanitha-inĩ okwo he kĩndũ andũ mamarabatara Saimo ũgũraiga nĩguo kũrĩa ũrahikania na kũrĩa ũrahika na nĩkĩo gĩtũmaga Ngai nĩ eraga andũ etagwo Israeli mwĩmenyererei mũtikananyitithanie na andũ a Afilisti na andũ a Misiri nĩgetha mũtikanae gũtungatĩra ngai ciao Saimo gwĩ kũndũ ũngĩhikania no hike ũtuĩke mũrogi ta njĩra ta rĩu Pastor Sam we ũguo wakĩra mwana waku mũthingi acoke athiĩ ahike kũndũ kũngĩ kwĩna mĩthingi ya majini ta tuĩ rĩu ta njĩra mũndũ ũcio nĩ agũrũka mũndũ ũcio nĩ agũrũka ta njĩra mũndũ ũcio nĩ agũrũka nĩguo Saimo kwĩ family cina mĩthingi nginya ya irumi cũcũ wao nĩ atigĩte kĩrumi akiuga ndakanenjwo cũcũ wao nĩ atigĩte ndakanenjwo cũcũ wao nĩ atigĩte kĩrumi gũtikanahikio mũndũ wa iniũrũ rĩmwe cũcũ wao nĩ atigĩte kĩrumi gwake gũtikananyuo mbakĩ cũcũ wao nĩ atigĩte kĩrumi yani ũgakora atĩ thĩinĩ wa kabamĩrĩ-inĩ kau rĩ Saimo nĩ karĩ mĩthingi ya irumi tondũ no ũmenye haha kĩrumi gĩtũragia bitterness kĩrumi gĩtũragia ruo
ugakora cucu wao nĩ iyĩte mũthuri wene cucu wao iyĩte mũthuri wane aigĩtwo nĩ kũng'ũ broti mũtumia wa kũng'ũ akiuga nakuo gũkũ gũtikahikwo nake imagine rĩu nĩ kabamĩrĩ kena mĩthingi ya irumi na kabamĩrĩ kau rĩ Caimũgaga gũtigithũkanio kũngĩaga mũndũ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo ekũmatigithũkania na mĩeri ĩyo yaririo ũgũkora atĩrĩrĩ ciana igĩciturago igũrũ rĩngĩ irumi ona ũmũthĩ andũ aingĩ maragĩciturago nĩ tondũ wa irumi cia kwao andũ aingĩ mũthĩ tũragiĩka na ciana iragiĩka nĩ tondũ wa mĩario yaririo nĩ kamũndũ kahĩnju na gagĩkua nĩkĩo mũndũ arageria maũndũ ũkageria kuona nĩ wĩrutanĩirie piũ no hatirĩ ũndũ ũrona ndũkomaga ũrutaga wĩra mũthenya na ũtukũ na wĩkĩo kĩnene ta andũ arĩa angĩ na nĩ ũhoyaga no thĩinĩ wa mahoya-inĩ macio rĩ gũtirĩ kũndũ ũthiaga onaha nginya ũrumage Ngai nĩ foundation nĩ altar icio ũraria altar icio tene ũracikiria Caimo tareke ngwĩre kĩgongona nĩ kĩaragia na niĩ ndirenda kuga haha te mũrute mbeca na nĩ njugaga haha baba wanyu kĩgongona kũu nĩ gũtunywo kĩgongona gũtirĩ kĩgongona kĩmwamũragwo na mbeca no Caimo atĩrĩrĩ nĩ mĩario ĩrĩkũ hihi ĩyo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩambarario kwanyu we ũratwĩrorera haha rĩ nĩ kĩũrona gĩkĩaria kwanyu tondũ kĩndũ kĩgwĩcokera maita merĩ maita matatũ tũgwĩ bamĩrĩ Karanja nĩ anyuaga njohi Karanja wa tata Njoki oragirwo nĩ njohi Karanja wa mama Maiko oragirwo nĩ njohi Karanja wa tata Mary ona kĩatũraga kahiwe njohi-inĩ oragirwo njohi-inĩ nĩkĩ kĩu nĩ ũndũ ũrecokera nĩkĩ kĩu no nginya kũngĩkorwo kwĩna mĩthingi kwĩ ihiga rĩraigĩrĩrwo ihiga wa rĩngĩ gwĩ kĩndũ kĩraria na Caimo ũtarĩ wakiria kĩndũ kĩu ũtarĩ wamomora kĩgongona kĩu ũgũkora karoho gaka gekũmũhinyĩrĩria nginya Karanja wa mũico Caimo gwĩ bamĩrĩ tũrarĩria haha bamĩrĩ itarĩ marigithathi bamĩrĩ itarĩ marigithathi ũkoraga atĩrĩrĩ mũrĩ andũ ana kwanyu thĩinĩ wa bamĩrĩ no marigithathi manyu mothe rĩ nĩ makũragirwo nĩ njohi marigithathi manyu mothe rĩ nĩ makuire marigithathi manyu mothe rĩ matirĩ atumia kana ihinga nda kana ũkora ingĩ matigaga ihiko cia mbere eni kana ũgakora atĩrĩrĩ aingĩ rĩ nĩ irimũ nĩ agũrũki ũkĩonaga kũndũ kwĩ marigithathi othe nĩ agũrũki ndakwĩra atĩ Kamau wa tata Mary nĩ mũgũrũki nĩ agũrũkire ana kĩũndũ tarĩ gĩcigo tarĩ gũkĩga nĩ mũndũ mũthomu ndendaga wĩra athomire akĩgũrũka gũtirĩ mũndũ ũthomaga akagũrũka na nĩ kwenda mwĩndorere haha kiugo kĩa Ngai kiugĩte Ngai ndangĩonania ihu age gũtũma rĩciarwo Ngai Caimo ndangĩkũhe ũgĩ wa gĩthomo age gũtũma ũgĩ ũcio ũrĩre gũtirĩ mũndũ ũthomaga akagũrũka na arĩa mwĩciragia nĩ kũgũrũka nĩ kũrogwo na nĩguo nĩ kũrogwo ũkamũkoraga na gũkũ bara araria gĩthũngũ ta thiĩ ũkahora wone he njamba twanyuaga njohi nayo yaragia yatorekagia gĩthũngũ ĩgatorekia yatorekie nginya andũ othe nginya magokaga harĩa makenda kwĩnyitithania nakĩo nĩ gathũngũ kau tondũ nĩ marona ũyũ nĩ mũndũ wa bata no gũkorwo mũndũ wa bata rĩ mĩthingi-inĩ yakwao rĩ ĩmũtuĩte takataka tondũ mĩthingi ĩngĩ rĩ nĩ mĩthingi ya takataka bamĩrĩ nyingĩ cianathiĩ kwago nĩ kũrĩ mĩthingi ya takataka kwao nĩ kũrĩ mĩthingi ya gĩko nĩ kũrĩ mĩthingi ya ũgũrũki nĩ kũrĩ mĩthingi ya kwaga gũtherema nĩ kũrĩ mĩthingi ya kwaga kũhika kwanza ya thĩna foundation of poverty inyuĩ andũ mũratũrorera haha Caimo andũ aya mangĩĩtĩkĩra haha matũkorwo na igongona rĩa gũbunja mĩthingi andũ aya meĩtĩkĩre Caimo kwĩ andũ mathire kwago nĩ kũhenio atĩ nĩkuo Ngai ekuoneka kwĩ andũ mathire kwago nĩ tondũ nĩ makinyĩte mũico nĩ kwĩ andũ mathire kwago nĩgetha athuri ao matige njohi nĩ kwĩ andũ mathire kwago nĩgetha atumia ao makindĩrie na kumanagia na hau rĩ makĩhanda foundation thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ciao ona mangĩhonoka na matirĩ metĩkĩra kũrutũrũra foundation icio gũgũkona foundation hĩndĩ ciothe rĩkũbingaga ũrĩthiaga kũhoya ũkaigua mĩeũ ũkaigĩra gĩtĩ-inĩ ũrĩthiaga kũhoya ũkaigua nĩ waitwo ũgakoma tondũ nĩ kũrĩ foundation yaragia nĩguo twoka kũria atĩrĩrĩ nĩ foundation ĩrĩkũ ĩyo yaragia thĩinĩ wa mũtũũro waku nĩ foundation ĩrĩkũ ona gũkĩrĩ foundation cia gũkũmenithia Ngai eni ũgakoraga ndĩroigua mũndũ ũcio na ndoĩ kanitha nĩ kũ kuma rĩrĩa ciarirwo ndaraingĩra kanitha nĩ kũrĩ tondũ caitani rĩ Caimo na mũroreri witũ rĩ akũira ihagĩrĩria na kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩguo tondũ ona kwĩ andũ
maratwirorera haha maigua topic tenore tondu saitani ndangenda matauko ni umari ndangimirorera tondu saitani ndenda ature nduma-ini tutikae kwaria kiugo giki haha nigetha kumanagia na hau kimuhingure maitho na kumanagia na hau ri kimukure ndirenda kwariria mundu uratwirorera haha kiugo kia Ngai ni muoyo hindi ria twakiaria haha ri ni kuri na mithingi iragwa hindi ria twakiaria haha ri ni kuri na mithingi turaka thiini wa family ni citu mithingi ohoro wa Ngai mithingi ya kwenda Ngai niguo no saitani ndakienda no koraga andu aria ohe seimo maraihanagiririo na andu aria mangimeohora by the way very true ukaraihaniririo na mundu ucio na no ngiguteithia na ririo ukamenya uma ukambia kuria ati nari ko Saimo nari ko tonanite mbere na Saimo bas nari ko ndeke na ikiona ringi ni muoini nari ko ndamwirite kaundu gaka tareke gwire Saimo niguo na murori witu ni nigetha njuke kuohorwo ri he murata wako na ndi kureha njugaga ha witagwo Jimmy uria ndari na Ngai akinjira ndenda gucokia mwaura nigetha njoke matu tondu ni ndia na matu higo twigithura iri handu hetagwo Sonic ri niho ndaikaraga ha 44 hare 44 ndaikaraga hau kianda handu hetagwo kia Gisiri niguo ni ri ngirota kiroto ngiona atiriri ati ni nduraga ndi muohe na mafingu niguo moko makwa meri na nduraga nyumitwo thutha ni borithi ati na borithi ni cietiganire na nie ithiaga ikanyita andu aria angi igoka ikangura Jackson-ini no ndi muohe kawe wakiri wowe tungijangiri ati na ndingiura ati borithi thia ikanyita andu ikanjira ikara haha nituroka ati na ninge cietera hau na mafingu ngira mwanake ucio wetagwo Jimmy kiroto kira ndarota imagine na ngiona atiriri nie njoheirwo Dandora na ngiona atiriri andu aria twakoragwo nao Dandora ri ati matheremire no nie ri ngoragwo na thina ria twakinyire hau tondu ndaumire Githurai na kamukondoro karia ka ithatu karia ka mwana ga cukuru tugigekira gakunia kau niko ndaumire nako Githurai ngioka nako twakinya stage yetagwo cinema ri ngira Jimmy ngimuratirire Jimmy no uria ndakwirite wandehe Dandora njohorwo tondu nie nduraga ndi muohe na imagine ndonire ati ndakinya Dandora ati nini ndohorwo mafingo maria ngoragwo namo moko na ngiona atumia makoragwo hare ugithie ngorofa saba Dandora hau marite kamwariro hau gathoko-ini ngiona ati mafingo maria ndohorwo ni borithi icio ati na masikia tumwariro-ini twatumia acio ngimuratirire Jimmy wandehe Dandora riu njohorwo we ndunamenya maundu maria weka wandehe guku tondu igitari gacoka Dandora ringi nigetha nie mwathani anjohore na imagine guo ndaikara Dandora ri niguo ndacokia ngihonoka no muthi uguo ri mwathani ni anjohorire ni tondu ndaturite na minyororo ndenda kuga atiriri Saitani ri akureihanagiria na kiria kingikuohora family nyingi umuthi uguo ri Saimo iturite ciohetwo ni magongona no kumanagia na hau ri itihotaga kuma magongoni-ini ma muthemba ta ucio niguo Saimo gukiri nginya families pore leke njuge uguo he kana karangorire kana kunyonaga konitha-ini gaoka kanja atiriri gaoka gagasemia kanja pastor niko ndakuongea na wewe gakira kuja rege gakangura ndi na andu na ndiramakire muno muthenya umwe ri gakienjohia hau kwari tharia thamu kwa njoguo akinjira pastor ngwenda kwaria nawe ngikira twarie ngiuga ni gukahe chance ya kwaria nani gakinjira atiri mimi ni the class 6 okay na nie ri ngoraga ngikoma na tuiretu turia tungi oye na ni pastor ri ni nemetwo ni gutiga undu uyu na ndiri ndahota kwira mami na ndiri ndahota kwira nginya baba oye no ndiraigua ri ni ndirenda kuma undu-ini uyu Saimo ndaririre maithori ngioya kana karia ngikahoera ngimenya ringi atiriri toko hihi ni kuri ota kwao inyitithanitio na kairetu gaka toko ni kuri mithingi ino na nikio kairetu gaka rigwo ati ni ndiraka haha ri no inde ni ri ndiraigua ngifit handu-ini haha ona ndiakiria na andu haha ni maranyua njohi na mundu ucio ri ndaiguaga akifit njohi-ini niguo ni kunania atiriri ni weheri
nä kå bocwo arabocwo nä maroho gwaka Ĩĩ. må thingi-inä å rä a å tarä wake niguo tondå nä kå rä mä thingi ä tarä itå caimo tå rä o mä thingi-inä twä matukå ma kå rigä rä ria kiugo kä a ngai kiugaga må binga kristo hingo ä yo nä agoka na ndakendaga andå anja akendaga andå ahå ra å mwe twä matukå-inä ma kå rigä rä ria na rä u tatua caimo thä inä wa bamä-rä-inä kwä mä thingi ä yo ya hå ra å mwe baba wanyu arä ngä onokorwo nä ahikanirie tondå nginya kwä andå mekaga masturbation na marä o hiko-inä na gå gaciärwo ciana thä inä wa kä hiko-inä kä u kä na masturbation gå gaciärwo ciana nä ngä tatua må ndå å cio nä kä kä raciärwo na kä ndaiga thä inä wa thä må binga kristo nä må ciare na må binga kristo orĩndĩ nä kå rerwo ararerwo no nginya tå menye matukå-inä marä a tå rä nä kä gongona kä rä kå kä u kä aragia nä mä thingi ä rä kwä yo yaragia thä inä wa bamä yanyu Nĩguo. tondå kwä mä thingi teyo caimo very true må ndå nä ageragia gå tiga nginya å horo wa ngä ruta njira kwanza ati we muthuri ningi ni agĩa ciana ri ucio ni foundation ihana kanjä nä foundation nä kwarä ici gwaku waga kumomora foundation iyo Ĩĩ. ciana icio cia kwaria mari igaka kä na ngai acokia kuheo ciana cia ihĩĩ ye caimo kwä na thä na thä inä wa bamä citå raikara caimo kwä na thä na na tå tangä nyitana tå cokerere ngai tå tangä nyitana må ciari å ranjä ndorera haha tå ige foundation cia ngai thä inä wa bamä-inä citå ciana citå cina thä na ta njira kana hihi ukorwo we wi mutumia na muthuri waku wathire ukimuoha na miti ona kä hiko kä u kwanja rä ngä tokorwo hikanä tie tokorwo nä mä tä wahå thä rire ni hiko ciana ciaku ni cikarugamia hiko citekite uguo maitikarå gamia tondå kä rä a kä aragia kå u gwaku nä mä thaiga nä kä gongona kä a ngoma kumanagia na hau rä ciana ciaku rä koraga nacio itinahika tondå no nginya ikoya na mä nginya ihuthire miti nä getha ikaige hiko i atumia aria moragaga athuri ao nigetha matigwo na indo kå u gå tagakä gä hiko atiriri ye kana riu okorwo we ni muthuri watuire mutumia waku ni ndarama ona he bamä ngä å guo raiga nä guo niä nä ngorete mamu wao akä hå rwo ndä mwana we mwana arä a mahå ragwo rä u arä atumia maigaga mbuka må rä må karä kangä å kai må ndeithå re kai må ndeithå re na nginya å må thä å guo mwanake wakå nä tå rä arika nake ona å må thä å guo atå raga ahå raga må tumia igua tondå korwo nä kå rä foundation ya mbara mahå raga mahå raga atumia niguo caimo kå hota gå toria foundation nä gwä ka maå ndå tofauti na marä a wakora okay kå hota gå toria foundation agä kwanyu gå tihikanagia hikania no agä kwanyu gå tihikanagia na ndå hikanä tie already foundation cia kwanyu na ota cia kwanyu nä ikå hinyä rä irie tondå kå hota gå toria mbara ya foundation nä gwä ka maå ndå tofauti tau gwitå rä gå tirä må hunjia tondå arä a marä kuo mbere rä nä marä icä te kä gongona kä a witchcraft koguo hä ndä ä rä a niä ndoka rä ndä må hunjia rä ndahanda kä gongona kä a ngai rä na ndatorio witchcraft ä yo rä nä kuonania atä rä orende rä nä ngå ithä tie kä gongona kä u na mä thingi ä yo rä nä ndä mä momorete å må thä tå rakä arä ria andå ona thä inä wa bamä-inä ciao rä nä kwandä worshiper niguo na mundu ucio agathie na mbere na maundu macio na wakorire kwanyu gigikwo uguo na wakorire kwanyu gigikwo uguo wike kinyume na uguo wakorire kwanyu gukihoywo ngoma ona umuthi uguo uturaga uhoyaga ngoma ni kunania atiriri thiini wa foundation iyo ri we already we ri wakire ihiga riria waigiriire ihiga muthingi-ini uria waigirirwo ni andu aria angi caimo no nginya tumenye mahiga mothe matari mega thiini wa miturire itu no nginya tumatharie na tutangire atiriri ithuĩ tutikuigirira mahiga-ini macio foundation-ini ni gucitharia tugwaka muthingi ungi mweru thiini wa family-ini citu tugwaka muthingi ungi mweru thiini wa Kenya na kumanagia hau twakari mithingi iyo ungi mieru ri family citu ri miturire ya ciana citu ri ni ikuhona tondu family citu ni ndwaru ni tondu wa ota na mithingi iria yanakorwo family-ini niguo what na twahonoka ri caimo kuhonoka ni kwega muno no twahonoka ri mithingi ino ri tutime momoraga bas ni kuri andu mogoga atiriri hindi ria wahonoka maundu maku maria mothe mana thutha ri macio already riu we ndi watigithukanio namo mau ni maheni no ria ugagwo gwe jigue
na Pastor Sam aihũrĩtwo nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ ari ũguo Saimo njugaga ndahonokire ndĩ na kĩrema nĩ ũranyona nĩ banga kana nĩkĩ nĩ banga kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndahonokire na ndĩ pastor rĩ kĩrema gĩkĩ nĩ gĩathirire kĩrĩ oho gĩtiathirire foundation nĩ irema nĩguo cia family nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo ta twatĩrĩrĩ Saimo tondũ rĩu nĩ wahonoka rĩ na kwanyu nĩ kũrĩ majini rĩ rĩu nĩ kuga atĩ ndũgaitwo tuku nĩguo andũ rĩu mendaga gũthondeka we andũ maratũrorera haha rĩ Saimo tũrĩ ahonoku ona kwĩ andũ twĩhingaga mũno no angĩkorwo ndũrĩ weheria majini macio ndũrĩ wakiria oteyo tondũ ũmenye oteyo rĩ ĩhandĩtwo kũu nĩ mũndũ kwenja wĩna authority igũrũ rĩaku rĩngĩ nĩ ota cia ciari aku andũ maragĩkomwo nginya nao eni na angĩkorwo ndũkũhota kũmomora kĩgongona kĩrĩa angĩkorwo ndũkũhota gũpossess mĩthingi ĩrĩa no mĩmomore no mĩte Saimo ũrĩhonokaga ũkĩgũaga ũrĩhonokaga ũgĩthĩnaga ũrĩhonokaga ũgĩkombaga ũrĩhonokaga ũkĩingatagwo ona ũgĩkoraga mũndũ nĩ mũhunjia na nĩ endete Ngai biũ no njohi eni nĩ ũndũ wa mĩthingi Saimo eni reke twarie ũguo niĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ ũguo ndietĩkire maitho makwa mũndũ ũngĩ mũrata wakwa mũhunjia twakorwo nake tene nyumĩte Kesha ngĩona gakari kagwa mũtaro ngĩciria tondũ ngari ĩyo nĩ yagwa rĩ na nĩ ũtukũ rĩ reke ngerie kũmũteithia rĩrĩa ahingũrire mũrango rĩ ndagire gwĩtĩkia maitho makwa nĩkĩ mũhunjia kwanja arĩ nginya na kara arĩtwo tondũ nĩ kũrĩ foundation cia kwao cia njohi nĩguo Saimo kwĩ andũ nginya ũmũthĩ nguo nĩ ahonoku na nĩ archbishop na nĩ mabishop na nĩ mendete Ngai na njĩra nene mũno no thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ hao rĩ nĩ kũrĩ mĩthingi ya ũtharia ona ya gay ona nĩ kũrĩ mĩthingi ya gay ũtarĩ wa ndiru na mĩthingi ĩno ũkũremwo nĩ kũiga kĩhonoko ũkũremwo nĩ gũtũũria kanitha ũkũremwo nĩ gũtũũria ũrĩtũũraga na merira gwakia kĩroko Ngai mwathani Jehova Ngai ribaba sana arĩa mamũcetere boyanda mwathani ũkerira no kĩũndũ kĩrĩa ndũnahota kuma thĩinĩ wakĩo he hĩndĩ ndekĩte rũgano mũirĩtu rĩ nĩ lesbian mũirĩtu ũcio nĩ wamenya anjĩraga nginya athiaga kwĩhinga na kũrĩa rĩ ũgakora nĩ arerirĩrie airĩtu arĩa me kũu na hĩndĩ ĩyo arathiĩ kwĩhinga kĩũndũ gĩkĩ kĩmume ta imagine wĩ prayer center na nĩ ũrona airĩtu ũkaigua can you imagine nĩ mũthingi ũcio nĩ mĩthingi na kĩgongona gĩa family mũndũ ũcio rĩ Saimo rĩ tokwaciarĩtwo nĩ family hana ũguo tokwaciaria kĩmahana ũguo na kĩgongona kĩu nĩ kĩũru Pastor Sam tondũ ũkoraga nginya ũguo ũrauga mũndũ ekĩhiko-inĩ no roho ũrĩa eni aya gũkĩrĩ nginya andũ ũmũthĩ guo mekĩhiko-inĩ ũgakora mũndũ ũcio ekĩhiko-inĩ nginya nĩ mũtumia no mũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ atũraga umaga nja wa kĩhiko kana ũguo ũrauga nĩ ekaga masturbation kana ageka masturbation nĩ kĩhiko-inĩ gĩake nĩ kĩgongona ũngĩmũria nĩkĩ ũngĩnjĩra kiu nĩkĩ mũndũ ũcio ena family mũndũ ũcio ena maũndũ marĩa mothe marabatara gũkorwo na mũndũ no mũndũ ũcio rĩ kwĩna kĩroho kĩramwĩka atĩrĩ ĩka ũguo tondũ he handũ araka agĩka ũguo rĩ he mũthingi atwarithie na mbere nĩ ngoma nĩ ta rĩrĩ ta rĩu ndigagwo atĩrĩrĩ reke nyingĩre ũteti-inĩ hanini na ndinaingĩra na njĩra ya ũru ũgakora mũteti rĩ ena mbeca na no araiya eni nĩ kĩgongona nĩ mũthingi wa kwaho eni Saimo na ithuĩ twarĩ tũmĩthingi tũtangĩtwaria haha nĩguo tũmĩthingi tũũru mũno na tũrĩ ahonoku ũguo na tũngĩ nĩ kũmomora twamomorire nĩ kwĩna mĩthingi yanakorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ mĩthingi ĩno tũkona ti mĩthingi ya ũngai na mĩthingi ĩyo tũkĩmenya ũma tũkĩmĩmomora nĩguo Saimo na nĩkĩona ndakwĩra ũguo andũ aingĩ ũrĩa tũragiĩka ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũrĩ ũmũthĩ nĩ mĩthingi na kĩgongona na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha tũhote kũraise kĩgongona kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ hĩndĩ ya kĩgongona kĩa Ngai gĩakorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Saimo nĩ kũrĩ magongona ikiraga hĩndĩ ĩrĩa tũinga mũthingi wa Ngai thĩinĩ wa family-inĩ citũ nĩ kũrĩ mĩthingi ĩthiraga tondũ no nginya ũkirie kĩgongona kĩmwe na ũcoke ũhande kĩgongona kĩngĩ nĩguo ũkirie ũhande kĩngĩ ĩni ũmunye na ũhande nĩguo ũngĩaga kũmunya kĩgongona kĩrĩa rĩ hatingĩikara ũguo nĩguo Saitani no arĩũkaga kũhanda kĩngĩ Saitani no arĩũkaga kahanda
gĩtharia agoka kahanda kĩngĩ koguo no nginya tũhande tau ndũngiuga atĩrĩrĩ Saimo tau niĩ ndaiga koguo nĩ ndatiga njohi nĩ ndatiga njohi na ngatiga ta wiki igĩrĩ no rĩrĩa niĩ ngamenyua ta mĩeri ĩrĩ mfululizo tondũ rĩu menye rĩu kĩrĩa ndeka rĩ thaa icio rĩ nĩ kũrũgama ndarũgama gwaka no mwaka no ũrathiĩ na mbere nĩ matirio ciathira no ũmenye foundation ciagĩrwo ingĩ igakwo harĩa kĩrĩa ũrona ũmũthĩ tũgĩka nĩ gwaka tũraka mĩthingi-inĩ ĩngĩ yambĩrĩirio nĩ aguka mĩthingi yambĩrĩirio nĩ aciari mĩthingi yambĩrĩirio nĩ acũcũ tau mĩthingi ya divorce tau gwitũ nĩ hotete gũtoria gwitũ nĩ niĩ wa mbere gũkorwo na kĩhiko ĩni gĩkarũgama na rĩu mbara ĩrĩa kĩgereire mbara nyingĩ mũtumia akũrĩte maita igana na mangĩona matingĩtarĩka nĩ ũrĩte maita maingĩ mũno tondũ nĩkĩ tondũ gwitũ rĩ nĩ kũrĩ kĩgongona nĩ kũrĩ mĩthingi ya kwaga kũiga ihiko mami witũ rĩ nĩ amomori ndahotire gũtoria ihiko koguo na ithuĩ rĩ ihiga ritũ rĩ gĩkaga ha gwaka nĩrĩa kũmomora na kuma ndamenya ũguo ngĩmenya gwitũ nĩ kũrĩ roho nĩ kũrĩ kĩgongona nĩ kũrĩ mũthingi wa kwaga kũiga ihiko ngĩũmomora rĩu gĩakwa nĩ kĩrũgamu na nĩ gĩkũrũgama na rĩu gĩa ciana ciakwa no gĩkũrũgama na maita maingĩ ithuĩ tũremagwo Saimo nĩ gũtoria mbara cia gwitũ nayo mĩthingi igathiĩ na mbere na gũtũhinyĩrĩria no nginya ũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩaragia mũthingi wakwa waragia atĩa waragia gũkũ gũtihikanagio no nginya niĩ hikanie mũthingi wakwa waragia atĩa gũkũ gũtitongagwo no nginya ndonge warie kinyume na mũthingi warie kinyume na mũthingi ũcio ũguo gwaka mũthingi ũngĩ rĩ nĩ gwĩka maũndũ marĩa ũrĩa opposite ĩni gwitũ ũrĩa wakwĩrwo ũkanyua njohi we ũkaga kũnyua niĩ ngaga kũnyua ũrĩa wanjĩra ngahũre ũmaraya ũkaga kũhũra ũmaraya kũu nĩkuo kwambararia kĩgongona kĩu kĩngĩ na ndambĩria kĩgongona kĩu ciana ciakwa rĩ itigasturagwo maũndũ marĩa niĩ ndasturagũrire he namo tondũ rĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ tũigire haha nĩ gĩthaka nĩ ta rĩrĩ Saimo na nĩ nguga haha niĩ gwitũ na njokere haha rũgĩo rũrũ ruga cabaci twetagĩrĩra itũra igima inyuĩ mwarĩ handũ horu rĩruge cabaci nĩguo mũgĩre nĩgetha tũhoe tondũ tũtiarĩ kuonania mĩaka 80 ya cũcũ rĩ ndahotire kwĩgũrĩra kĩgĩo gatharutaga wĩra mũndũ na nĩ araruta ndena mũthuri ti wa ndigwa to mũndũ mũthuri wake agĩkuĩte hihi cũcũ na mĩaka tuge 70 no kĩgĩo ndahotire kwĩgũrĩra koguo nĩkĩ kĩaragia gwitũ nĩ kĩgongona gĩa thĩna mũru Saimo gwĩ bamĩrĩ tũrarĩria haha ihana ta ithuĩ na nĩkĩo gĩatũma njuge atĩrĩ foundation iyo ya thĩna rĩ nĩguo Saimo ngĩmĩmomora na ngĩhanda foundation ĩngĩ rĩu ya gũtherema thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Saimo nĩ ndakũria haha my mom njiguaga andĩkĩtwo Shamba Boy nake nĩ Shamba Ngaro kana Ngaro arutaga wĩra kwa gũtuĩra kwa mũndũ mũciĩ na kũrora mũndũ mũciĩ na nire ndokire ndanene harĩ ndarutire wĩra ũcio wĩra wakwa wa mbere kũruta warĩ wa Shamba Boy gũtuĩra ng'ombe ciene kũrĩma ngĩcũthĩrĩria ngĩona aca agĩkorwo niĩ ndĩreka ũguo maũndũ marĩa mamiĩkire rĩ nake mwana wakwa agatuĩke kĩ twagĩtuĩkire cũkũra rora tondũ rĩu ũmenye rĩu rĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa thĩna kĩaragia gwitũ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ mwana ũcio ndagathoma mwana ũcio ndageka atĩa koguo rĩ no nginya ingĩamenyete mĩthingi ũyũ warĩicĩtwo gwitũ no nginya ndĩũmomore na nĩgetha hote kũhanda mũthingi ũngĩ mwega na gũtirĩ mũthingi mwega mũndũ ũratũrera haha ta mũthingi wa Jesũ thĩinĩ wa bamĩrĩ Saimo ona kũngĩkorwo kwaritũha atĩa ona angĩkorwo kwĩna maũndũ megũtũhinyĩrĩria atĩa gũtirĩ mũthingi mwega ta mũthingi wa ũhonokio thĩinĩ wa bamĩrĩ tondũ mũthingi ũcio ũgũtũra waragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũngĩmenya mũthingi wa Jesũ tũũhande gũtirĩ mĩthingi ĩngĩ ĩngĩkaria no rĩu hakwa mĩthingi ĩngĩ yaragia nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩthingi ĩngĩ yaragia Saimo ũkĩrĩ nginya mũthingi wa mĩrimũ atĩ ũcio rĩ ũcio kwao nĩ marwaraga mũrimũ ũcio
Kone magwa kibaba. Taruri ona taru mirimu ta ya cukari ona ungithio kioragio kwanyu ni kuri Eni. ona Ndagitari gitikiti u ni kuri mithingi ya family. Na how comes Doria tiriri. Mareka kuria tiriri. Kwanyu ni kuri mundu mutongu. Kwanyu ni kuri MP. Nigetha kana kauga kimenyererwo wega. Kwanyu ni kuri mundu wakuo ni ndege. No moragia kwanyu ni kuri mundu wi murimu wa cukari. Kwanyu ni kuri mundu wi murimu wa pressure. Kwanyu ni kuri muguruki. Nigetha manyitithanie mwana ucio waku na mithingi ya kwanyu. Kiria giko gikiurio uguo ni ngoma. Tondu taru kwaria mari ona we mwana waku angiciarirwo thibitari njega ni uragio ni kuri mwana ungi uri waciarirwo thibitari teno njega uguo ni moragia matiuragia kwanyu ni kuri mundu wanatonga hihi ungiciarira na guku bara kwanyu kwi mundu waciarirwo na kuhi mundu waciarirwo na guku bara niki tondu riu ri tondu mwana uyu arenda kunyitithanio na mithingi na kigongona gia kwao. Ai kwanyu ati ni kuri mundu wina murimu wa cancer. Riu mwana uyu ri anyitithanio na kigongona na mithingi ya cancer. Kwanyu ni kuri mundu wi murimu wa mutwe. Saimo na mundu aturera haha. Gwe family ciuikaini uguo. Ni he family joy andu tatandatu andu marwarite mirimu ya mitwe. Eni ona hakiri ingi kada kahikania yoka gotuko handu ingirire murango ya thie karukia ibati irenda kuingirira kuma kure iguru na ni kuguruka riri ringi mukuona ukamumirira atari nguo tanjira no gakora ndu cio ri wecokera maita ta matatu ni kuonania atiri thiini wa family ni uyu ri ni kuri altar ni kuri mithingi ya mirimu ya mutwe na sai mutatu waciarwo kundu ta kou no kirete uguo tu ati nduhoyaga okirete uguo ahoria gugathie na nikio njiraga andu atiri ha Saimo ungimenya bara cia mirimu ri ndige gweterera bara iria ukarwara nigetha urwe na bara cia mirimu ambiririe kurwa na bara cia mirimu ro riu Shadrach, Meshach na Abednego mahoya maria mahoire mirimu-ini ria mwakire timo mateithirio ni mahoya maria mahoete mbere. Saimo muturire wa andu a Ngai Saimo gutire nie kundu ona gutire mahoya ngahoya njage kumomora magongona niguo tondu saitani ni abahandaga magongona mangitwe toro na nikio Jesu ahandire ngano na ke saitani agioka akihanda utuku akihanda thawani tondu gwi thawani handagwo twakoma Saimo ukire thawani handagwo saitani akambia ku kamundu kau ni karakire mundu kamundu kau ni tage gwaka nyumba ni thiururukwo tuku ni thie hingiririo ni kinyere nto ni kinye ni yage gwikirwo mirango ni yage gwikirwo icicio nyumba yo matiga ikaranie na muka nyumba yo mutumia ndaga ikare yani tumirio tungituraharia hau ni ake nyumba mahitanie ni ake nyumba akue yo hindi no waka already waka ndakana meikare tahe muthuri ndeiguire ati urakire na arauga ati ndarathamira kuu ni kunene guthie ku arenda guikara broti ti kuu ni kunene muno kuthi kuguruka kuri kuguruka riu kungena ni kuri muthingi uraharia mundu ucio ndakana ikara nyumba ya mahiga mundu ucio ndakana ikara nyumba njega mundu ucio ture nyumba ya ndoro mundu ucio ture hinyirikite mundu ucio ario ni ndutu mundu ucio ario ni nda na Pastor Sam reke kuire gutiri kindu kiuruta mithingi reke nguhe example he mwiritu ndekire rukano guku like 2 years ago na ni ateithikire na njira nene muno no ru ndathikiriria ga story gake ri ngithikiriria uyu kaundu karia karamugia ni foundation ngimwira we ona wateithika waga kuhoera maundu mamwe no na mwiritu ucio like 2 months ago anjikiraga group ya guteithio mundu wateithikite na nginya akahika edi ngegoria ndeke mundu ndateirwo na ngitunyo indo ciothe yes niki kiu America invitation ka group kandikitwo emergency agaki ti mithingi wera ni mithingi Saimo mundu waku gutire mithingi ri Saimo no gwi family ile yago ni ndutu no wenya ndutire andu makaguruka eni ile yaga riri ndutu ni roho ni gukonia ndutu ni kiroho ni poison ginya taru twi gwi gicagi gukiri ciana onaga mena thuya me thukuru
nginya nda nda icio ciĩtagwo nda na nĩgetha wĩtĩkie rĩ ona ũmũthĩ andũ aingĩ maratũrora me njera rĩ nda ciumaga kũ njera ma ici tathiraga ciumaga kũ na magakũra ndawa nĩkĩ andũ aya nao nĩ ihũragwo ĩni gwĩ family tathirore taugo kĩ family tugĩte mwana wa president atĩ family ya Uhuru Kenyatta atĩ ĩna ndutu gutire haya thĩna nĩ kũrĩ mĩthingi ũtonga tondũ wa rĩrĩ tarĩu ũrenda kũnjĩra mwana wa Uhuru nĩ akarĩa thĩna kũ ngũgĩkũrĩ thĩinĩ wa Biblia gũkĩrĩ mĩthingi ũtonga ona tarĩu nĩ ndandikana nginya nĩ wakoraga gabamĩrĩ gathomaga gakarĩkia ndĩrĩ Simon mũrori witũ ndaigaga atĩrĩrĩ ndĩ mwana narĩ ko mami witũ ahikirio nĩ kũng'ũrĩa ũkerirĩria atĩrĩrĩ kaba mamu wanyu angĩahikĩtio nĩ mũndũ ũrona atĩrĩrĩ ena kĩrĩa ena indo nĩ ikarĩte wega tondũ mami witũ arĩ single ndarĩ ko mami witũ agire tu okũhikio nĩ mũndũ ũrĩa yani nĩ ũra imagine nĩ ũrerirĩria kona mami wanyu rĩ akĩhikio nĩ mũndũ mũna fulani nĩ tondũ family yo rĩ nĩ ĩhotete tondũ nĩ kũrĩ kamũthingi kau Simon ndũĩ nginya tene nginya athuria tene na matiarĩ na ũngai ta rĩu mwana wao ndahikaga kũndũ oro ũguo kwambaga gũcungũcwo kwambaga gũtuĩrio tondũ no ũhikie kũndũ kwa gũrũki ũciarĩ agũrũki atheri mũthuri okĩrega gũgũita ũtukũ kana ugage mbu family yo yacungũcagwo ũmĩũĩ atĩa family yo ũmĩũĩ atĩa mĩthingi yao ĩhana atĩa makenjera kana ũkĩhikio kwa rogi no rĩu nginya ũmũthĩ andũ aitũ matirenda kũmenya arathiĩ kauma haha nginya irĩtu itũ Agĩkũyũ arathiĩ kauma na gũkũ atoĩ nginya andũ arĩa marĩaga ciana ũthiĩ ũgasurprise mamu wanyu na andũ aya metagwo Gĩthũ ndaikio nĩ Mũgĩthũ Mugisu kana ngĩenda gũkũ magambaga arĩa maragio ũguo onĩtwo anini akamũria nĩ ũmũĩ wega Koisan ũyũ rĩ ndio marĩaga andũ kamũria nĩ ũmũĩ wega mĩthingi yao rĩ nĩ ũmĩũĩ wega tondũ rĩu ithuĩ maita maingĩ tũroraga na igũrũ no tũtiendaga kwenjera Simon family itũ rĩ family ya Pastor Sam ĩhana atĩa mũthingi wao ũhana atĩa nĩ andũ mendete Ngai very true nĩ andũ hihi ahonoku nĩ andũ mangĩiga Ngai ngoro ciao hihi nĩ irĩ Ngai thĩinĩ wao tondũ gwĩ kũndũ kũngĩ ũngĩhika na nduma na thĩna ũthĩne biũ ona ti kũhika Pastor Sam immediately kũnyitana na mũndũ ũcio mwakomania ũthĩne thĩna ndirũ cia kwambĩrĩria hau ndirũ na mĩtino njũria wanacemania nacio he mũndũ ũngĩnyita thaki ũguo ũrarĩ na kĩoneki kĩa biacara ũthate niĩ reke ngwĩre na ti kĩoneki na niĩ na kaũndũ kau ndanaria haha rĩngĩ niĩ he kanda twatindaga nayo nĩ ndikwĩra nĩ nyendagia ngari nona kanda ĩyo twanyite tondũ he hĩndĩ yoka gekangĩra hakwa ndomagĩrwo nginya kũrio nĩ ũguo ndũngĩũrio rĩu no ũkore mũndũ ta ũcio tanjĩro atĩ rĩu nĩ mũtumia nĩ wamũhikia kana nĩ kanda nĩ ya kũhikia ground ingĩkũmĩra mũngĩikaraga kiumia mũtarĩte mũtuĩke andũ a gũteithio Simon ũkũhe kĩndũ tũguo nĩ gwĩka ũndũ wothe tũguo nĩ kũwĩka na mahoya ũndũ wothe tũguo nĩ kũwĩka na maitho ma Ngai ũndũ wothe tũguo nĩ kũwĩka ona mbere ya andũ maratũrora ha maigĩte ithĩ-inĩ wa ihiko ambai mũnyitane we ũrenda kũhikania ũrenda kũhikania ambai mũhingũkanĩre ngoro ambai mũranie atĩrĩrĩ nĩ mũthingi ũrĩkũ waragia kwanyu wahota kũhikania kũndũ kwa andũ maigaga gũtirĩ Ngai ta njĩra atĩ tatua rĩu mwana waku rĩ niĩ nĩ mwana wa pastor athiĩ kũhika kũndũ kwa mũndũ ugaga gũtirĩ Ngai atĩ anga Jesũ anga nĩ kĩhĩ kĩa tatua athiĩ kũhika maũndũ-inĩ kũu nĩ gũte mwana wate mwana ũkĩonaga atĩ kana nĩ marathimwo na thakame anga yake igongona nĩ rĩarutwo anga kĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ mehokete magongona macio rĩu no nginya Simon nginya andũ maratũrera mbere ya mũingĩte kĩhiko-inĩ ambai mwambe mũcurikĩre mĩthingi na ota cia kwanyu toko kũrĩa wahika rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa mbere ũrĩa wagĩa kĩhiko na nĩ wega hau Pastor Sam biũ warie andũ arĩa nĩ wega gũtuĩragia na kũhoyaga mũno ĩni tondũ ihiko citũ ithuĩ rĩ maita niĩ kĩhiko gĩakwa kĩarĩ kĩa mabebe-inĩ gĩtiarĩ kĩega ti ta gĩaku gĩaku kĩarĩ gĩa kanitha nako ũmũthĩ nĩ kũhikania ndĩrahikania niĩ no hoye hingũrĩtie maitho he maũndũ ona mũndũ ũratũrorera haha ambai mwĩtane nĩkĩ kĩaragia gwitũ nĩkĩ kĩaragia kwanyu
gwitu gwi kigongona gia thina apa imukire cigurikire tondu no kimume thutha gwitu gwi kigongona gia kwaga kuhikwo Pastor Sam ni kuri andu mahikanagia magathina na ni kuri andu mahikanagia magatonga eni ukakora mundu ucio kuma ahikania ma athinire ari mwanake ndari na indo mathinire nä mä thingi nä mä thingi ndonaga nginya kwä må ndå å ngä thiä ohikanie na ahikanie må ndå mahanaine na ahikanie kå ndå mahanaine tau nä buratha yakwa ahikirie ithuä tå tirä aciari nake kå rä athire kå hikania rä nakuo gå tirä aciari by the way nä å koragwo guo nake rä akä å ragwo koguo nake mwana wake rä agä tuä ka ndarä aciari tanjire kiu niki tatu ne kuo ndeiga haha tatu riu mundu ri ukahikia mwana wa brother yakwa ri angiaga ri kumomora mithingi iyo ri tanjira kurehe thina tondu ne muthingi ri kucuraria ndana umomora athio na kaire tu na kou okaga tu mutumia na ko ri iko itikaraga baba oragirwe rwa thiko ithatu tatua koguo kana gaka ri kangiga kutigithukanio na mithingi ukage kumomora ugukora maundu maya magikauma thutha nima twarire muno tutire twathoma Biblia ni kuri mithingi yakwa nginya hiko saimo gwe family tahikanagio eni fio na wahikanio gaikara mieri iri ugateo ona ni kuri mahikana o ni kuri taru ri na ndikiuka ni njigua ni kuri maundu macio te angakiero gitune ni kuri mutumia riu ucio angihikio muthuri no nginya akue ni muthingi kana niki iyo ni mithingi na ota ciako na maita maingi ko ciumanite ni maciaro ma witchcraft eni ukaigua mundu ndarari handu na ni arahurukire anga ni arahingirwo arakua kana ni aramunyirwo igego igua kana arare ngoro arakua maundu ta macio ukaigua andu aku matikaraga ona ukikundu gwe family ati mundu ria mukuru muno kwao ndaikaraga kwe mithingi nima ati coco wakuire na 40 coco we ogikua baba agikua na 39 riu yukaga ikurukite koguo wa mwico gakuona 5 rucio rwakanaga nguona 5 riu no nginya wambe menye ati niki kiragia gwitu saimo wambe uhingurie maitho maku ni muthingi uriku ni ota icio iriku ciaragia tondu tugire kaundu ge kwicokera maita meri matatu no nginya kungikuotiriri kwina ota iraria mithingi ri itumaga andu maikare thi hamwe tau ni kire gitumite tuikare thi haha nawe twaranirie ri na mwiroreri uria watuma aikare thi ri atwirorere ri ni tondu wa muthingi uyu turaria ohoro wa Ngai muthingi ni urehaga andu hamwe niguo muthingi ni urehaga andu hamwe yani ni uhotaga kumaikaria thi ni uhotaga kumarehe metha-ini imwe na ndiraria atiriri kwi andu umuthi uguo maikarite metha imwe na gukawe ni akuire no mwe metha imwe coco wanyu ni akuire no mwe metha imwe niguo tondu riu muthingi irehaga andu hamwe undu ucio ngiri muthingi itumaga andu meke undu umwe ni itumaga andu meke kaundu kamwe nguke endagia njohi nawe ugakora noyo urendia nina ni endagia njohi baba endagia njohi tondu mithingi itumaga andu meke undu umwe na andu maratwirorera haha ri urekora ugika kaundu kamwe ona kiri family ituraga ikaka kaundu kamwe family no yendagia tofori nguka wendagia tofori baba wakiambĩrĩria tofori riu nawe ukoraga wendetie tofori ino ni mithingi ire turaria ohoro wayo tondu mithingi ire ikoraga andu meke undu umwe kana mithingi ire itumaga baba wanyu ni ateire mutumia wa mbere tore kugite ngukaguo ni atete wa mbere we ni utete wa mbere ona we wi wa gatandatu na nduri tondu mithingi itumaga andu meke undu umwe niguo maikare undu umwe na meke undu umwe ona mecirie undu umwe sai mundu nginya kwi andu nginya guka ondokire Nairobi guka ondo Nairobi ni kuga ati ndoi Nairobi ona igua ni kwagire farasi ya iguru ndakinyete Nairobi akaigua ni kwagire farasi ya iguru ta guka ni ndiuka ni akinyete Nairobi baba wanyu akondokire onawe utiragira wina guku gicegi mithi ino ni mithingi ya kwanyu no nginya wiki undu tofauti maundu maria andu anyu matekire ri we ukore ureka mugaro nao na ndirakwira ukoraga wa break kaundu kau na gagakorwo ge very successful eni ungika break kaundu kare ri ukoraga kaundu kau gatherema muno tondu we no kuite utheri wa gwitu niguo tau okondo thiini wa family ri Ngai ni aheanaga deliverer
mukuri uri ugakura andu kumanagia na mithingi ya kwao na andu tacio andu aria Ngai amurite ri nigetha magatuika akuri ri thiini wa family ri andu acio ni mageragira moritu maingi muno andu acio ni mageragira mbara andu acio ni mageragira ruo mangiaga kwimenya no mangimenya onewa ni momagiriria ruo ruu na magatigira ati family iyo cio ri ni macikura kumanagia na mithingi iyo no turere mundu wa mbere mundu ta Gideon aragerera ruo akagerera mbara no Ngai ri endaga atiri ature mundu etagwo Gideon nigetha akore andu Isiraeli kuma mithingi-ini ya kuhinyiririo tondu Aisiraeli ri maturite mahinyiririo ni Amidiani mahandaga irio hindi ya kinya ya magetha ri Amidiani magoka na Amaleki thiini wa Judges 6 magoka makamatharikira imagine makamatharikira na makamahura Aisiraeli ri maturaga mehithite marima no Ngai ri akiarahura Gideon na saimo ndende kwariria Gideon we haha uratwirorera ringi wetwo kurokuaga mirigo ya family saimo ndu ikwi andu matakua ginya mirigo ya family niguo ona kwi andu matengete kumenya mamu ao ariaga ki no kwi andu uiguaga ma du ona gutingituka utahurire mamu anyu thimu gutingituka utendete kumenya family yanyu ri kuhana atia gutingituka utendete kumenya atiriri brother yaku ri ahana atia no kwi andu aria matari mirigo andu aria matari deliverer a family matire murigo nariko witu eho na igirikagia cio nguthukite gwitu saimo kwi andu matenda kumenya nginya horo wako wajire twina mamu wanyu ni tungimuhurira thimu we ona okire mugurukiri we tungikiuga atia riu hau mundu ranjirire mwana wake na miaka 9 atari amuhurira nginya thimu atari amugeithia atari amwariria saimo family nyingi turaria haha tondu nicio hiru ni mithingi iria saimo ona itie menyaga akire mundu uraturira haha uguraiga mo ungimuria eregete kugeithania na mamu ao ri na guoko na me hau nja derega rege egukura miaka 3 matari magithenia mamu ao na moko deliverer ri akuria family ri ni mageragira ruo tautara wone mundu ta Joseph Ngai amutuite mundu uri ugakura thiini wa family yakwao kumanagia na mithingi ya thina kumanagia na mithingi ya kuhuta no urona atiriri Joseph ri aragerera ruo akagerera thina eirima tondu saitani ri mubango wake ri ni kuraga Joseph na kwenye kiugo kia Ngai kiugaga okohe mundu endetwo ni ithe ni mundu etagwo Joseph tondu Ngai ri ithe ri ni amenyaga mundu uyu no ugatukura kumanagia thina ndende ku atiriri andu aria Ngai atuite akurie family ciao ni mageragira maruo maingi muno ni mamenagwo saimo ungiona nginya mundu ramenwo thiini wa family toro uguo niguo tathi ukarora andu ingi muno mamenagwo andu ingi muno mahuthagio thiini wa family Ngai okaga kumahuthira na njira nene muno tondu ni akuri thiini wa family ungiona mundu ta David ari mukuri wa family yao ari mukuri wa Israeli ari muragi wa Goliath ari muragi wa thina ari muragi wa giant niguo na Goliath ri ni turuka kwaria ha topic ino ya kuraga marimu mugwanja Goliath ri ni roho ya uko giant ni maroho maria ma family ni madira ni mithingi iria yaragira thiini wa family no ngira mundu ta David saimo aragerera ruo aragerera thina aragerera moritu no ni ogoka kuraga Goliath uria waragia thiini wa bururi wao thiini wa family yao na ndiraria na andu muthi uguo nginya moretwo ni hinya andu maragerera mbara-ini andu maragerera ruo andu maragerera hatika-ini no ndoka gukwira atiriri we niwe Ngai akahuthira kunina Goliath ucio waragia kwanyu kunina mithingi kunina igongona icio ciaragia kwanyu ni kigongona kiu kiragia kwanyu we ni urakinina ni mithingi iriku iyo ya manamberio kwanyu we ni uramimomora na andu aria Ngai amurite mamomore magongona mageragira mbara nyingi muno saimo no nginya kumenya atiriri kuringana na Genesis 1:2-25 niguo kiambiriria-ini ri Ngai niwe warire mithingi niwe warire mithingi yothe ya guku thi tondu ithuĩ tuikaraga thiini wa mithingi ya Ngai na ni mithingi miega kiria saitani ikaga ri kiria andu ago mekaga ri ni guthukia mithingi ya Ngai tondu nginya kwi kundu Simon kuri foundation njega ni kuri foundation cia githomo ni kuri foundation ta family ngidiraragia nayo guka warutaga wira bengi imwana cia ciarutaga wira bengi no thitha wa kuruta wira bengi ri umuthi uguo ri moruraga indo na makunia ni cukura ni andu aria marogotaga
tocuma magaikia ngunia magathime ni andu aria mekaga te marogotaga tumisumari mathi magathime na kilo no kundu kuu na ki na foundation njega no thuri igioka ikimomora foundation iyo na ikihanda foundation igi Saimo kwi family ya turore haha iraiga gwitu kwore na mbeca muno gwitu kwore makari gwitu twore yaga wega gwitu kwore na thayo no umuthi uguo ri ukora maundu macio mothe ni maharaganire tondu hindi ria andu makomire mahoya hindi ria andu makomire kwaga gwita Ngai ni kuri foundation ingi Saitani ahandire ria twakomire niguo ni kuri mithingite yo kundu kona foundation njega Saimo ndakerie kundu kwenda foundation njega gwi kundu family cia thiete wega muno niguo gwi kundu family ciigite kundu gwathomagwo niguo no umuthi wakwa ni gwathomirwo no gutire mundu uyu wira very true ni gwathomirwo no gutire mundu urutaga wira mathomire maikaraga tu TV ni na remote ndakwira angi makinyire kiria athomire university mwaka wa keri akidrop no ngimuria kiria giatumire karega cukuru hatiri ndagikwira niguo tondu ni kuri kindu kiahandirwo ungithoma thini wa Thaburi 137 mugwanja ri iraiga atiriri we Jehova ri ririkana uria andu a Edomu mekire muthenya uria itura ria Jerusalem rianyitirwo manire makiugaga atiriri rimomorei thomere no tu Psalms 137 mugwanja hau Thaburi 137 verse 7 irauga atiriri we Jehova ririkana uria andu a Edomu mekire muthenya uria itura ria Jerusalemu rianyitirwo manirire makiuga atiriri rimomorei o nginya muthingi-ini wario thikiriria o niguo Jehova atiriri ririkana uria andu a Edomu umenye a Edomu ri mari thu cia Israeli na manyitire Israeli migwate magicoka o enewe makianirira makiuga atiriri itura ria Jerusalem ri rimomorwo nginya mithingi tondu okuhe kindu thu ciikaga Saimo inyitaga gutherema gwitu igakunyita migwate na kumanagia na hau ri kiria giratumaga tuthereme ri gikamomorwo nginya mithingi kundu kwari ngari ugetha kuguru kwa ngari ukaga kundu kwari utonga ugetha mbeca ukaga ni tondu ni kuri thu cia Edom cianiriire ikiugaga atiriri tumomorwo nginya mithingi yaruo na ithuĩ twoka kuhanda mithingi yothe Saitani ana momora thiini wa family mithingi yothe ya gutherema mithingi ya ihiko mithingi ya gutonga twoka kumihanda ringi thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tukuite hinya wa Ngai na kiugo kia Ngai ni nyundo kiugo kia Ngai ni mucumari twoka kuhanda mithingi ringi mithingi ria yamomorirwo ni thu mithingi ria yari miega na mithingi yothe miuru thiini wa family ni citu mithingi ya njohi mithingi ya ngi mithingi ya guthina twoka kumimomora angikorwo othe ni imomoraga mithingi itu na ithuĩ twoka kumimora mithingi yao thiini wa ritwa ria Jesu Saimo ndiĩtĩkĩtie ni kuri muthingi ndi muoyo na ndirakua na ndigakua ngutiganie itamomorete muthingi wothe utari wa Ngai thiini wa family itu no nginya ndiũgũithie thi ithe kana thunde ciegerie kumberaria ithe kana igirie gwaka ringi mithingi nie ndiho nigetha ndimimomore nie Gideon wa gwitu no nginya momore mithingi yothe itari ya Ngai mithingi yothe ya gukarogi mithingi yothe ya cocwarogi no nginya ndimimomore niguo amen tondu nao ni mamomoraga itu ndirariria andu kundu kwari na ihiko njega muno niguo Saimo ndwikana gutire ruo ta kihiko kia miaka 30 kihiko kia miaka 20 kihiko kia miaka 40 gigithira na ngikorwo ni mahandire miuru ri ithuĩ tũkũremwo nĩ kũmĩmomora nĩkĩ na tũhande mĩega na tũhande mĩega ithuĩ twĩna authority ithuĩ tũkuĩte maguta ma Ngai ithuĩ tũkuĩte hinya wa Ngai ithuĩ tũkuĩte mwaki wa Ngai mĩthingi yothe ĩtarĩ ya Ngai Saimo kiroko kia muthenya wa muthi toka kumiguithia thi thiini wa ritwa ria Jesu mithingi yo ya fangi mithingi yo ya njohi mithingi ya dawa cia kurevia toka kumiguithia thi Saimo ninde kuria he mundu ndahoyagira cucu o wendagia fangi mamu o wendagia baba wa uri wa muciarire ri akiambiria kwendia fangi nake mwana ucio ri ekorete akiendia fangi na njira pastor nini nemetwo nginya ni gutiga kunywa fangi ni tondu ni kuri altar ni kuri mithingi ya barario kwa fangi na mundu toyo ngihonoka age gutigithukanio na mithingi ino ukumukora ni muhonoku no ni aranywa fangi ni muhonoku no arendia fangi ehithite
nĩ tondũ nĩ kũrĩ ota ciambararirio kwao itũraga imuhinyagĩrĩria caimo kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩiria ũmũthĩ nĩ ota kĩrĩa kĩratũhinyĩrĩria nĩ foundation cia gwitũ tondũ foundation ingĩ ti njega ta tu ũhikĩte kana ũhikĩte kũndũ kwa mũthuri watunyanirwo ũnjĩrĩke kagirio tunyo waku no watunywo hatirĩ ndũngĩhota kweherera ũndũ ũcio ũngĩaga kũhoera kĩhiko gĩaku mũno gũkorwo nayo gĩtunywo nĩma tondũ nawe wahikanie kũndũ kwa mũthuri mũtunyane caimo thomera thimo 102:25 thimo 102:25 thimo haya no hau kĩanda wa thaburi Proverb 10:25 10:25 ngwĩwĩte 10:25 ona ndĩkinyĩte kũu ndĩmũtinginyũra kũu kĩhuhũkanio kĩahĩtũka andũ arĩa aganu maticokaga kuoneka kĩhuhũkanio gĩothe tondũ caimo nĩ kũrĩ ihuhũkanio ciũkaga kĩahĩtũka andũ arĩa aganu maticokaga gĩoka-rĩ kĩgũithagia andũ arĩa aganu nĩguo no kĩhuhũkanio ona gĩkorwo gĩ kĩũru-rĩ ona ta gĩkĩ gĩ bũrũri-inĩ witũ-rĩ rĩrĩa kĩahĩtũka-rĩ andũ arĩa athingu-rĩ matigagwo hau kĩanda ũngĩthoma matigagwo mehandĩte mĩthingi-inĩ andũ arĩa athingu tondũ nĩ kũrĩ mĩthingi ya ũthingu na caimo niĩ ũguo ndahonokire-rĩ nĩ kũrĩ mĩthingi rĩu wa ũthingu handĩte gwakwa ingĩhota gũtũũria ũthingu-rĩ ciana ciakwa itikangiginyana gũtũũria ũthingu ta rĩu-rĩ caimo-rĩ ithuĩ tũtuaga ũthingu nĩkĩ nĩ tondũ kwĩ mũndũ wathingire na nĩwe mũrũ wa Ngai nĩwe Jesũ koguo nĩ tondũ wa mũthingi nĩatoririe nĩatũingĩrĩire thĩinĩ wa mũthingi-inĩ ũcio-rĩ na ithuĩ tũtigiginyanaga gũtũũria ũthingu ona ahunjia arĩa mũratwĩrorera haha angĩkorwo ndũrĩ wahota gũtooria roho wa mehia ona ciana ciaku itigahota gũtũũria ũthingu thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku no ũngĩhota gũtũũria ũthingu ona thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ciana ciaku nĩ igatũũria ũthingu no kĩhuhũkanio gĩoka-rĩ angĩkorwo matihandĩte-rĩ kĩhuhũkanio kĩu gĩoka andũ arĩa othe aganu nĩ gũkua gĩkuaga kĩhuhũkanio kĩa mĩrimũ ta gĩkĩ gĩa kansa gĩoka andũ arĩa othe aganu makuagwo nĩ kansa no andũ arĩa athingu magatigwo marũgamĩte na harĩ kwa mũndũ ũranjĩ ndorera haha no ũtũũrie ũthingu thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku na harĩ kwa mũndũ ũranjĩ ndorera haha no ũtũũrie Ngai thĩinĩ wa ciana ciaku na kĩhuhũkanio nginyagia bangi gĩoka gĩtingĩkua ciana ciaku kĩhuhũkanio kĩangĩ kĩhuhũkanio kĩa lesbians gĩoka nginya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gĩtigakua ciana ciaku nĩ tondũ nĩ watũũririe ũthingu kĩrĩa ũrabataraga gũtũũria nĩ ũthingu we tondũ andũ arĩa athingu-rĩ nĩ marĩ mĩthingi yao nĩguo thomera tu ĩno ya mũico Isaiah 28:16 Isaiah 28:16 28:16 kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Mwathani Jehova ekuga atĩrĩ nĩ njigĩte ihiga rĩa gĩtina kĩrũmu kũu Zayuni ihiga rĩbarĩire wega nĩrĩo Jesũ nĩ ũndũ ũcio-rĩ Jehova arauga atĩa nĩ njigĩte gĩtina koguo nĩ njigĩte mũthingi thoma thoma ndendo tũthome hau cokera tu caimo nĩ njigĩte ihiga nĩ ũndũ ũcio Mwathani Jehova kuga atĩrĩ nĩ Ngai ũraria haha nĩ njigĩte ihiga rĩa gĩtina kĩrũmu kũu Zayuni ihiga rĩbarĩire wega ihiga rĩa goro mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhokaga ndarĩ hĩndĩ akenyenyeka mũndũ ũrĩa ũrĩhokaga ihiga rĩrĩ na nĩ Kristo-rĩ ndarĩ hĩndĩ akanyenyeka tondũ ĩnĩ Kristo atanoka gũkũ thĩ Kristo arĩ matu-inĩ ambĩte kũigwo matu-inĩ tondũ Kristo Ngai nĩamenyaga atĩrĩrĩ ihiga rĩrĩ foundation yarĩo-rĩ nĩrĩo Mwaũra akarũgama nĩrĩo Caimo akarũgama koguo rĩaigĩtwo nĩ ihiga rĩa goro na rĩigĩtwo nĩ ibarĩrĩre na rĩahithĩtwo matu-inĩ nĩgetha rĩrĩa tũkarũgama ho-rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkenyenyeka ona Saitani kĩrĩa ekaga-rĩ Caimo nĩageragia gũtwenyenyia akageria gũtwenyenyia agatũmana ihiko citũ cienyenyio no nĩ tondũ wa kũrũgama mũthingi-inĩ-rĩ wa Kristo-rĩ ona rĩenyenyio-rĩ tũkaga kwenyenyeka nĩguo Saitani nĩageria kwenyenyia nginya mawĩra maitũ no tondũ wa kũrũgama thĩinĩ wa ihiga-inĩ rĩrĩa rĩa wĩra-rĩ thĩinĩ wa ihiga rĩrĩa rĩa Kristo-rĩ ageria kwenyanyia mawĩra maitũ-rĩ ageria kwenyanyia ũtonga witũ-rĩ ageria kwenyanyia ciana citũ-rĩ ageria kwenyanyia ihiko citũ-rĩ agakora kũ gũtirĩ hĩndĩ irenyenyeka ona rũciũ agoka Caimo ndikana nĩ ũrĩ wenyenyio ndĩrarĩria andũ marenyenyio haha
ndirariria andu nginya thaici ciana cio irenyenyio ndirariria andu ihiko cio irenyenyio ndirariria andu biashara irenyenyio ona thaici thiini wa bururi witu wa Kenya ni urenyenyio niguo no ndungenyenyeka angikorwo wihandite muthingine wa Kristo ndungenyenyeka na niguo ndoka gukwira mwana wa ithe witu kirurabatara ni kurugama thiini wa muthingi wa Kristo kirurabatara thiini wa ciana ciaku ni irugame muthingine wa Kristo kirurabatara thiini wa wira waku ni urugame thiini wa muthingi wa Kristo ona makombe moka magerie kwenyenyia matingenyenyeka Simo ni ngwenda kwaria haha tu hanini thiini wa Exodus imwe thomera tuma Simo thomera Exodus imwe imwe 1:1 Exodus imwe kauga atiriri maya nimo maritwa ma airu a Israeli wathoma ku thama yes imwe pore igere imwe okay pore thama igere imwe na riri mundu mwe wa nyumba ya Lawi ni ahikirie mutumia wa muhiriga wa Lawi nake akigia nda agiciara kahii riria onire kari kana ga riria onire kana gathakari agikahitha nyumba mieri 3 no riria aremirwo ni gukahitha ringi ri agigathondekera gakabu gia ithanji gikabu gia ithanji agigithinga na irima Rami na rami ntirima agithinga na rami agicoka agikomia kana kau thiini wakio agikahitha mathanji-ini kuu hugururu-ini cia Nili tareke gutari ngwire hau ndarikia Biblia nditaragiria handu hangi baba wa Musa kwa njira mwita mundu umwe imagine ndiramutambura niguo ta baba wao neka mwita wa muhirega wao ndiramugweta konania na ndire handu hangi na ndore mathomete Biblia no manjire kana he handu hangi baba wa Musa agweta no ni ndionete handu hangi tondu kwi andu ringi ona thiini wa family metagwo andu tondu ndari na gikiro kia muciari na acira mwana ri hau niho ngwenda kuga ri kiugo kiiga wega muno agithia kimuhitha akiona ni kega koguo kiria mamu wa Musa amba kuhe mwana ri either kana baba ni amureject tondu tiona akimurera ri aiga ni mwega koguo amugaithiria favor Simo kiria aciari tugayaga kumanagia na kiria aciari itu matugaithagiria Simo family nyingi turaria haha nikio ndari horo foundation twagaitheirio mathina twagaitheirio ruo tajabezu mamu wa Musa aiga mwana ni mwega amuhe favor amuhe otonga amuhe kwendeka ona gikorwo ni kuri no gwati Simo mathina maingi tonaga nginya ndore me murimo nginya ndore me Nairobi ti Nairobi thina ni kuri atumite andu ingi marahingirwo nyumba tiwe moru ni foundation ringi toko waciarirwo ukigaithirio thina wa kwanyu Kandara ringi toko waciarirwo ukigaithirio kwaga kuhika gwakuma kwanyu Murang'a oturaga wethaga muthuri ndonaga ni tondu ni kwagire mundu wina wigiririku aciari aria umuthi uguo aria matuciarire matire wigiririki ona hanini igurigi ciana ciao niguo matire wigiririki ona kanini na aria mena wigiririki matire revelation nderaga mundu ungi thiini wa Biblia yambitie Genesis igakinya Revelation na kuibuku ria Revelation tondu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ no guũrio na nĩkĩo kĩrĩkĩrĩire no guũrio mwana ithuĩ tũrabatara gwĩka maũndũ tondu nĩ mekagwo ũbatarĩte gwĩka maũndũ no guũrio wa Ngai mamu wa Musa ona angĩkorwo kwarĩ na ruo ona angĩkorwo kwarĩ na thĩna ekire maũndũ na guũrio akiuga mwana ũyũ nĩ mwega ndekũragwo ũmũthĩ nĩ andũ igana ũmũthĩ ũguo maraige ciana ciao nĩ njega icio na ngĩkorwo nĩ nyuaga njohi icio na ngĩkorwo gwitũ gũtirikanagio ici nĩ njega itikoragwo nĩ bangi ici nĩ njega itikoragwo nĩ njohi kĩrĩa kĩngĩ ekire rĩ oire mwana wake
akimutumira gakabu basket agicoka agigathinga na rami family nyingi tukabu turia tukuite Simon tukuitwo ni ikabu turaingiria mai cia thina ikabu cia irumi ciraingiria irumi ona ingi tutire tukabu-ini kani ndire gikabu ni ndaciaruo family toi gikabu ni baba uria unjierite gwitũ gwĩ kũrĩa mũrĩmo niĩ aranjĩrĩirie ndĩ mũgima nona koguo ndaciarirwo ngĩhurunjũka ndiĩkĩrirwo handũ ndionire mũndũ wa kũnjokanĩrĩria na ndĩrarĩria nginya andũ aingĩ haha ciari nĩ matũciarire no matirĩ gakabu nĩguo gatirĩ handũ matũcokanĩrĩire matũciarire nĩ kũringana na mĩthingi ya kwao magĩtũte nĩguo nĩ ngũtĩa Ngai tondũ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcokanagĩrĩria gakabu no njage gakabu ga gwitũ no Mwathani-rĩ ndingĩaga gĩkabu kĩrĩa njoire akĩhitha no aciari akwa no mage kũnjokanĩrĩria no Ngai nĩ onire wega ahe gakabu harĩa ahithire mũndũ wa mbere kũingĩra thĩinĩ wa ark wa thabina nĩ Musa oire gakabu karĩa thiĩ ũthome thĩinĩ wa Genesis 9:6 oire mamu wa Musa oire gakabu karĩa agĩgatuma na rami iyo nĩ thabina agĩcoka akĩiga mwana wake thĩinĩ wa rũĩ nĩkĩ gĩatũma mũige thĩinĩ wa rũĩ amũingĩrire thĩinĩ wa thabina ũmũthĩ kĩrĩa ciari aitũ kĩrĩa kĩratũma tũthire kĩrĩa kĩratũma ciana cithire nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa thabina mũndũ wothe ũingĩrĩra thĩinĩ wa thabina ĩrĩa ya Nuhu nĩ kũhonoka ahonokaga rĩrĩa ciari maharera ciana maga gũcitwara ciana thabina-inĩ nĩkĩo ũrona ciana igĩkua nĩ njohi nĩkĩo ũrona ciana igĩkua nĩ ũtharia nĩ tondũ itirĩ gakabu wa kerĩ itirĩ thabina-inĩ no mũndũ wothe woetwo agatwarwo thabina-inĩ mũndũ ũcio nĩ ahonokaga ona gũka mũihũro ona gũka thũ mũndũ ũcio-rĩ nĩ ahonokaga na ndĩrarĩria na andũ ũmũthĩ ũguo andũ matarĩ mahe ciana ciao ikabu andũ matarĩ maingĩria ciana ciao thabina mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ oya mwana waku mũtware thĩinĩ wa thabina ona gũka ngĩ gũka maũndũ ma mĩthingi mwana ũcio nĩ arĩhonokaga ona gwakwo kwĩna foundation cia njohi waya mwana waku wamũtumĩra gakabu wagathinga na rami wamũiga thĩinĩ wa ũhonokio mwana ũcio kĩrĩa kĩũragaga andũ akwanyu gĩtikamũraga na tondũ nĩ njũĩ nĩ mwĩtĩkĩra ũguo kuoya ciana cianyu na gũcitwara thĩinĩ wa thabina nĩ kũrĩ maũndũ mahonoka nĩ kũrĩ hiko ciahonoka nĩ kũrĩ ciana ciahonoka nĩ tondũ rĩu nĩ mwambĩrĩria kuoya ciana na mwacikia gakabu aciari mũranjĩ ndorera hei ciana cianyu ikabu aciari mũranjĩ ndorera kuai tuĩkai kĩonereria kĩega thĩinĩ wa aciari anyu na mweka ũguo-rĩ mĩthingi ya kwanyu maroho makwanyu magongona makwanyu matingĩhota ciana icio ona angĩkorwo kwarĩ na roho wa gĩkuũ nĩ tondũ wa Musa kuoywo na kũigio gĩkabu-inĩ ndakuire tondũ nĩ ahonokire mũndũ wothe wĩ thabina ndakuaga no andũ arĩa menja wa thabina acio nĩ mathiraga. Amen. Wow, thank you so much, man of God, Pastor Sam. Amen. Na that message is very very powerful. Ũhoro wĩgiĩ mĩthingi tondũ ndigwĩciria ona he ũndũ ũngĩ tũrabatara gwetherera atĩ mũndũ orie nĩkĩĩ kĩmũohaga kana he hĩndĩ ndaneciria mũno mũno ngakora rĩngĩ tarĩu mũndũ anerutanĩria mũno o ũndũ o wothe ũgakora nĩ werutanĩria na nĩ ũrahoya Ngai no tondũ ndũrĩ ũramomora mĩthingi nĩ ũkoraga atĩ maũndũ marĩa ũrerutanĩria ũgakora tarĩ o matũhũ nginya ũgakorwo wĩ disappointed ũkaigua ndikahoya rĩngĩ ndigeka ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũndũ wa foundation na that is a very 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 powerful message na topic hiyo Pastor Samson nĩ njũĩ ndĩna thirĩra hau ona tũtinamĩambĩrĩria nĩ gũtarĩria twarĩ foundation yona ithuĩ igũrũ wayo no nĩ tũgathiĩ nayo na rita rũrangĩ na mbere. Very true. Na mwĩroreri wĩ hau ngwĩre ũndũ ũmwe ũngĩambia ihoya rĩa kũmomora foundations na tondũ nĩ njũĩ Pastor Sam no akũheana namba yake haha ya thimũ ũngĩigua ta wora handũ ũrigwo ihoya rĩrĩ ngwambĩrĩria atĩa ngwĩka atĩa Pastor Sam wĩ haha na ũndũ ũmwe twauga wa kũmomora magongona kana foundation icio nĩ kwambĩrĩria gwĩka maũndũ opposite na marĩa mekagwo akorwo kwanyu nĩ kwanyuaga njohi ndikanyua njohi nĩgetha ciana ciaku na itikananyue akorwo kwanyu nĩ kwarĩ na ũtharia ndigũtharia nĩ kũrĩ nginya foundation yogũta ũgakora andũ acio matiendaga kũruta wĩra kĩra wambia kũruta wĩra rĩu matũraga na tũtari ũguo na andũ aranene ta njĩra andũ aranene nĩ mũndũrũme ena tũtwara nĩ kũrĩ foundation nginya ya kũigwo acio nĩ kũigwo maigagwo nĩ athuri
mĩthingi yothe mĩmomore wamenya kwĩna mũthingi ta ũcio kwanyu thengiũ mũno ndungata ya Ngai Pastor Sam na Ngai akũrathime mũno amen na gwĩke wega na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhoera tũkĩrĩkia na ũtanamba gũtũhoera nĩ ũkũheana namba ya thimũ haha tondũ nĩ njũĩ andũ no kũhĩa marahĩa nĩgetha maranĩrie nawe no ũkĩheanaga namba ya thimũ nĩ ndĩraririkana Sunday nĩwe ngĩroka ya tarĩki 22 tarĩki 22 December 22 December twina kaundu twitire kuria tondu ni urenda kurathima andu aria matari na thigũkũ no no ndu ucio ni thitongoro nene muno ngoro ya Ngai niguo na angikorwo wi hau by the way na angikorwo no wende gugoka muthenya ucio itiguo andu aria matari na thigũkũ Pastor Sam ni amabangire kaundu kega muno kuria tugakorwo tukimahe ringi kamutu uguo tumaguta tutengu haria hihi Ngai agagikuhotithia na angikorwo wi hau na no wende kurugama na undu uyu muthenya ucio by the way ringi ni kuri andu a diaspora no wende kugurira mundu mutu no guko andu mena mathina andu aitu by the way ti gutheke uguo muragiciria hihi andu mena mathina ungiingira ground ni niguo ngimenya agikorwo wi hau no uhote kugurira mundu mutu umwe na tumaguta na hihi gakuku kana kanyama kana gatutengu kana ki itiguo okiria Ngai agiguteithia na ni njui ndungiremwo tondu ni njui Ngai ndakuimite ciringi 200 cia kugura mutu Ngai ndakuimite ciringi 1,200 cia kugura mutu mbiru imwe andu makaheo ringi ni ugukoraga ringi ni kuri mundu uriaga na agatigia no anyita mundu ucio aria na atigia na ndanare irio cia raithi wakora athi mukawa wa goro muno na family yake ahuthira makeria ma 100 rimwe tono maguko makundu kuriku ndukaria na wihuniririe ni kuri mundu utaina gia kuria na tondu ndungata eno ya Ngai ni ndungata njehokeku muno Pastor Sam ni ukuheana namba yaku ya thimu mundu uria kuigua Ngai ni amuhutia na no wende kurugama na mundu kana na family fulani muthenya ucio no atutumire kiria kuhota maundu mamwe ta maya ni njui ndungihota kuga guku no ni njugaga ni gukugira niguo gwenda Pastor Sam utuhe namba yaku ya thimu no tuhoere nigetha tucoke turikiririe hau otangiuga ona ithuĩ mundu ngĩigua no atũgũrĩre ona ithuĩ thigũkũ ona ithuĩ twina no tuhote kuria twina nda already ni nderirwo gathigũkũ haha ona ithuĩ tũronetwo mũhunjagĩria rĩ ona ithuĩ mũngiuga atĩrĩrĩ nĩguo nĩ mũkwenda ona ithuĩ gũtũhe reke tũrathime andũ ana gathigũkũ Saimurani ndakugire hau ona Saimurani no arĩ ige mũndũ ũcio rĩ nĩguo reke ndĩmũtware ngamucerie na gũkũ Masai Mara ngone thungura tũngĩthiĩ tũkone tũthungura tuhunjagĩrie na kũu Masai Mara ndakwĩra no mwĩke ũguo na Ngai nĩ ekũmũrathima amen kaide muhoere amen Jesu mwega na muthingu gatũrũme gatheru gatha we wĩhũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we mũthamaki wa twendire no gĩtũthura no gĩtwamũra nĩgetha mũthamaki twaragie kiugo gĩaku nĩ twagũtĩĩa nĩ twambarario nene waku gũtirĩ ũnene ta waku Ngai nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ maratwĩrora kwĩ andũ mũthamaki makinyĩte mũico nĩ kũrĩ andũ maumĩtwo thutha nĩ mĩthingi ya kwao ndoka na maguta maku ndagũithia mĩthingi yothe ya njohi thĩ mĩthingi yothe ya ũtharia mĩthingi yothe mwathani ĩtarĩ ya ũngai nĩ twamĩgũithia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahanda mũthingi waku wa ũthingu thĩinĩ wa family ciao twatangatha ciana citũ itikumwo thutha nĩ maroho ma gwitũ itikumwo thutha nĩ mĩthingi ya gwitũ itikumwo thutha nĩ magongona ma gwitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twatangatha ithuĩ ciana citũ nĩ ikũhonoka twatangatha mũthamaki athuri aitũ mũthamaki nĩ mekũhonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai nĩ tondũ andũ maratwĩrora makinyĩte mũico andũ mũthamaki matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ndaria muoyo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao ndatangatha thigũkũ ĩno Ngai iko cia andũ itigũthira ndatangatha thigũkũ ĩno Ngai family citũ itikũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rimarababothereboyanda nĩ twakanja mĩbango yothe ya nduma kĩrĩa gĩothe Shaitani ĩkũthongoreirie mũthamaki nĩ twagĩthũkangia mĩthingi yothe ya ndĩra mĩthingi yothe ya ũgo nĩ twamĩmomora mĩthingi yothe ya uchawi nĩ twamĩgũithia thĩ ĩndĩ nĩ twambaria mũthingi waku thĩinĩ wa family citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mũthamaki maratwĩrorera marĩa arwaru ndatangatha kũhona kwao arĩa mũthamaki maratwĩrorera rĩngĩ matarĩ honoku nĩ twameta thĩinĩ wa honokio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mohetwo nĩ raha cia thĩ ndatangatha nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na kuma ndĩkeno Ngai amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ nĩ wohora andũ aku amũkĩra ngumo na gĩtĩo nĩ tondũ mũthamaki nĩ watũhoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndatangatha kuma ndĩkeno Ngai platform ĩno nĩ twamĩneana moko-inĩ maku ndatangatha mũthamaki mũndũ wothe ũringagĩra thĩinĩ wa
rwa studio no muthamaki mohe reke muthamaki kohoro aria mathietwo ni marite njira muthamaki ukamacokia njira thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima Saimo hamwe na aruti ake wira na family yake ni twaria kaba na ndatakitha mundu wothe uratwirorera ithio tutikume icicine ciago ithio tutikume icicine cioragori ni twerigiceria na undu wa mwaki wa roho mutheru wa Ngai maroho mothe mari fake ni twamaguithia thi na ndatakitha kuma ndikeno Ngai platform ino ni ndathime family ya Saimo ni ndathime waira mamoko make ni marathime thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Ngai ni tondu ni waturathima na ndikeno Ngai twatakithithio turi rathime aria muthamaki matauma na kirigiro muthamaki ndatakitha kirigiro aria matauma na mawira ndatakitha mirango ya wira muthamaki mahingukire aria matari na thiguku muthamaki tema njira ni tendo Ngai niguo twamahoera thiini wa ritwa ria Jesu ndarathima mawira mamoko ma andu aku na ndatakitha muthamaki thio turi rathime thiini wa ritwa ria Ngai mwana twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ahe namba ya thimu Pastor Sam. Okay. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Njokera ringi. Namba yako ya thimu ni 0727 397 608. Niguo. Kujagi na kanitha wa CCI kahinda-ini gaka ga thiguku niguo ni wega ndangathe Thursdays tutire kuo tugacoka deliverance mweri 9 mweri 3 ni mweri 9 Januari niguo tugacoka. Okay. Na ni undu wa mundu hihi ukenda go support undu ucio twina go Sunday kana no ukimahe maritwa maku ma kiria Samueli mundu ukenda go support uguo ugituhe mutu ugituhe maguta tuhote kuhena andu kugayana na andu aria matari no huthire namba iyo niguo irutaga Samuel Mwaura Wangari. Samuel Mwaura Wangari. Samuel Mwaura Wangari. Na unyandikire. Niguo. Andika hau ni cia mutu. Andika hau ni cia maguta. Niguo. Tondu tuhota kuriha na Saimo. Asante sana. God bless you. Amen. Thank you.